sana. Ego KamemeFm igega cia mwanya haria ho theory muthenya wa Sunday. Jumapili kana muthenya wa thabatũ mwega wa mweri 16 mweri wa mwaka kiambĩrĩria wa mwaka nĩguo wa mga 2022. We really waited for this year. Rĩu mwaka we ha. Na gũkĩra tũrakĩra tũkaigua wega nĩ tũheria hothe harĩ tũgakũnyitũganio rĩngĩ twĩna DJ J254 Gĩtagwo Gathuki Mundu Wakasungula gũkũ nĩguo KamemeFm ingĩ tabarĩra ya Zilizopendwa harĩa cama wa mũgĩkũyũ ũkoragwo camaire nginya thaa 10 nyĩmbo cia tu cia Zilizopendwa cia hau kabere nyĩmbo cia ngita ithatũ. Awe haria hothe uri karibu sana no igwe mucie muthenya wo muthi mathina maku mothe mari ukoretwo na maundu maku mothe mari makoretwo maikuhinyirio kuri guthi ureka maundu mari mothe ureka hari ona besha bado na ciringi nginenge ciringi ngiri 350 baby number ya 735566 hari ona besha na cia kwe cube hatiri undu ngetiga kuigua wega. Go pwado Chelsea na Manchester City ni maraiguire wega mothe mubira wa Arsenal na Tottenham Hotspur umo thako yuma Super Sunday tona Liverpool marathaka na Brentford matha ikomini nemwe gukotha ikomini nemwe yes West Ham United no marathaka na Leeds United mothe ni gukwira gikwira akira gitumite mubira wa Arsenal na Tottenham Hotspur ndugathakirwo kwira kwa Tottenham Hotspur mucie kundu gwitagwo White Hart Lane. By the meantime bado besha na shirungo ndakora ko muri 13 no ko muthenya wa rucio muthenya wa Sunday mweri 17 hari gukorwo wifangite maundu mothe mari gukorwo ugite we ni ugwika atiri undu ngetigo gweterera mbeca ya ciakwe na ngeithĩrio muno ucio ngimuriganitie ngeithia murie kuhana ati mwira ni mukira ngeithi cia Gathuki Mundu na Kameme mugeithie mwega mwaka mweru. Happy New Year. Tono 2022 in fact. Ano mwaka mweru wako gathira gatiga kuga Happy New Year January yathira. In the meantime, ngiri 350 hari andu 5 na ngiri 1 hari andu 5 maundu maku mothe makuru magigacira na maundu maku mothe makuru mabangitwo wega kugacira atia no kone biashara rafagite ya kwendia nyama bushiri no kone biashara rafagite ya kwendagia hardware indo ciake cia bao miferethi KK5 no kone biashara ya kwendia indo cia gari spare parts no kone biashara ya kwendia ya kugura nduthi hiyo ugure nduthi thukũmĩra ugure gakari kanini ngiri 350 kena mbeca ina gakari karia we ukwenda kwigurira kuagia andu no gatwe uba no gatwe litro cab no gatwe kario kwenda ino ici ciothe besa sigũgeithio kama maundu maya mothe bata no gwĩbanga na muthenya wa Sunday toyo haria ndina mbia wathi haria M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number weekly 73 55 66 Akira pay bill number 73 55 66 Bill number 73 55 66 account name wikira Kameme amount wikira igana rimwe kana yandikithia na igana weterere ngiri 350 pay bill number ni 73 55 66 ona sauti poa kabuni yomenye gikadru area gukogi kana daika 27 koguo gukorwo gikadru daika thutha daika 7 omenye wi besha ini pay bill number ni 73 55 66 twende kazi ngojea pesa baada ya dakika sio kuwa mrefu thutha daika 7 oguo ukorwo gikuregereria mbeca ciringi 350 hari andu 5 na ngiri 1 hari andu aya 5 ugiaga kumukwaga guponyoka na ngiri 350 ri ndugukigia basici kana one bonus ino ya ngiri 100 tuli tayari baby number ni 73 55 66 na ici nĩ thaa 7 dakika 20 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petars Kenya, shule ya Wakenya. Petars Kenya marakwĩra asante nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao mwaka-inĩ wa 2021 kũgacĩrithia ũtheri mwega wa barabara na gũcagũra ũtungata wao wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rĩu Petars Kenya marakwĩra happy 2022 na gũkũrehera Angukia Smart DL mwaka mpya promotion. Ũgathomithio na instructors accredited the NTSA. Weyandĩkithia nĩ ũraheo 30% discount. Ugathomithio free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation, customer care hatari marehi. Ukegwatĩra smart card driving license. Oka Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel Kasarani kũng'ethera Equity Kayole kanisani stage kũrigania na Naivas na gũgĩ kũingĩ kwĩgwatĩra offer ga kiugo Angukia
Kia utume kwe 40855 SMS itare marehi vimone 0721 328383. Nekure app cia nyĩmbo, nekure app cia move. Nekure app cia nyĩmbo, nekure app cia move, nekure app cia mohoro na nekure app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nigetha thimu yaku igie na space ya app imwe tu. App iyo ni K24 Plus app. K24 Plus app no umiamukira kuma Google Play Store ya thimu yaku kana App Store, na K24 Plus app na kiria giothe urabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thiini wa K24 Plus. Na nĩ atia wega mwe wa K24 Plus app ni ati ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩrorenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma Nibs Technical College. O ta uria mwandiki wega twa mabuku uikaine ta Chinua Chembe oigire gutire mundu ungiguthomithia wewe no ageririe werethera tundu tunini turia tukwigie no uria we uri na kiria ubataire nowe wiki ungitaukwo na nikio ithwe Nibs Technical College tuthondekete environment njega ikuhe murutwo exposure nigetha ahote kwimenya na kumenya kiria abatairio nikio muturire-ini. Onawe uri na mweke ku join Nibs Technical College guthoma kothi ya certificate kana diploma ta electrical and electronics engineering, automotive engineering na noyo yoikaine ta motor vehicle mechanics, motor vehicle electrician na electrical installation. Goko Nibs turi na workshops cia kiriu ire na facilities cia kuigana na no tuharagiriria industrial visits ire heaga murutwo opportunity ya dual training na ni twetaga industry experts nigetha mahote kuhe arutwo taya kirigiriro. January intake nirathie na mbere tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwena railway station roundabout Thika Road campus Roiro Kibo ona kana Ogata Rogai campus namba ya thimone 0721 107701 kana 0722 547 746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Uniters ihuthitie uria andu mararuta biashara na njira nene muno. Mathaa nĩ mbeca. Ndũkahige biashara yaku atĩ wambe ũkinye taũni ũkaigĩkana kũruta mbia. Uniters branch rĩu wĩyandĩkithia na motungata ma ihenya ma Uniters Tao. Wĩyandĩkithia na ũtungata wa Uniters Mocash, account yaku yũke thimũ-inĩ yo ĩguoko o wĩ hau biacara-inĩ. Uniters agent arĩ o hau ritho-inĩ ũrũ. ATM ya Uniters ĩrakũhotithia kũigana kũruta mbia, ka shopping na kũrĩha wanyo betũrũ. Uniters, you and me. Sana gukorwo kamemeko kamwingi. Happy New Year, Super Sunday. Ode mwaka wa gwikia na njandwa mucene na uiru na gwetha mbeca niguo ndirakwirire atiru ndungetiga kuigua wega wi haria hothi uri guthikiria kamemeko kamwingi twina DJ J254 Gathuki Gathuki Mundu Wakasungula muthenya wa Sunday ndaguthakira tabarira ya Zilizopendwa ndiracoka rwimbo-ini thutha akaida atari haraya na ndure kamwe njane cia thirari ndukijithikirie nguhe mbeca iria ciguteithia we na mundu maku mothe mathereme kihinda-ini giki kia mwaka mweru Januari. Ira maundu maria wabangite mwaka ucio mukuru na maundu maingi mundu niakorwo wabangite rigira rigi makagukinyirira taru akorwo wabangite ukoiga ngwambiriria ndenda gukagura mixer ndenda gukagura fertilizer kana ndenda gukagura dawa ya kuhira kahua nigetha maundu makwa makome mega no korwo ni macani maku ndenda kuriha gutwithia hihi ukaga nginya kinyo gukona bonus itaimite maundu maku makwa mathukite mbembe ciaku ici mugunda ndenda kuongerera fertilizer niki maundu tamaya nimo makwa murahwo ni mbeca ta ici na no igana ria kuri mwetu guteithagia maundu maku mothe magacire inkezo gikorwo we ni na munyaka ngiheana mbeca ndenda kuheana 350 hari andu eri na yangi eri 100 god digiti andu atatu tondu andu atano ithariri igana gukinya thaa 8 makorwo na mbia
Paybill number is 735566. You know, paybill number 735566. Account name wekere kameme amount wekere ke. Igana rimwe tu radhi hare M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill radhi he till. Ne paybill number. Tukayothi kwe buy goods. Ne paybill number. Adhi kwe paybill number wekere enter business number. Wekera 735566. Wekera 735566. Account name wekere kameme amount. Wiyandikithie na igana rimwe ukorwo weterera ciringi 200 ciringi 300 550 paybill number 735566 ona higia mathina maku mothe magathe mothe ukigatithia andu amucene na wiru na tugiathaga mbeca riu atuciethera haha paybill number 735566. Muhotani wakwa wa bread reda gwetha ithaa riri aciringi 350 kugerera gwi paybill number ya 735566. Okay, uhotani wakwa wa bread tagwo Edward Kirago. Jeno hotani wa ciringi 350 na nwe ndenda gwetha narua aturekania mukirite kana ndamukirite ithuĩ tuthoke guthonga paybill number 735566 narua Kirago Edward. Hello. Edu, habari yako? I'm good. Happy New Year. Happy New Year to you. Ndenda kwanira muno kari ke kabiku. Na nyuma kanitha. Kama kwa ndo dikirena. Ndukaguthahia kiria giothe wahunjirio. Woguo ni tigira kwaria miario yaku ni wikwi miario waragia imiuru enge thukia kiria giothe wahunjirio. Ndiko mboni ya kanitha. Yetako Gathuki Mundu kuva kwa Kameme kamwikitwe na DJ J254. Haya, Gathuki ora Kameme. Iyo Kameme no igwa ima kanitha ru maundu maku mahota kwagira. Ndayora ginya ngora. Na wakoro wathi hare happy bill number 735566. Negurieta. Account name wekera Kameme amount wekera igana. Kita maito manare. Magana maku manari. Abo bicire andu eri happy new year enwe muhotani wakwa wa mbere wa ithaa riri nyingi kwira kiria wahota. Nego icira mutimia koretagwo Joyce. Na mina muthe marigo kure mwana wana nyikie. Riu ri. Gwendorore gathimu gaku na ihenya message. Andrai kana na kuthutha gakinegena. Ndona confirm 150k na 150k. Nikio gituma nguhurira ucoke wonorie 70k nigetha utumire ucio 70k baadaye utuku. Ndo pesa kuga magana matatu. Na cia kubesa icio ende mundu Kirago itu. Hotani wa mbere wa ciringi 350. Iwa keri etagwo atia. Narua haha atiri kuria marigu ni gwethana na hotani ya narua kana guku machine. $73.55.66. Uyu nake etagwo atia. Etagwo Mary Waboi. Mary Mariamu. Sorry my dear love. 73.55.66 on your paybill number. 100 to give you a lot of money. This is money that I'm giving you today, and it's gonna help you and save your life, you know. And there's no way that you don't have to get money. Hello. It is your good luck. Hello, habari yako? Ana. Uhoro waku? Iko amono. How you doing today? I feel good speaking to you today. I'm feeling good too. Happy New Year. Happy New Year. You know, I have just come from Saudi Arabia and I know that a lot of things have been happening here. And I decided that I have to give you money because this is KamemeFM. Thank you. Nakore kupo kwa Kameme jitao Gathuki Mundu na DJ J254. Na rere Mary. 350 ni ciaku. Thank you. Yes. 73.55.66 reka ndru ingi thutha ndagika cigana ke ndare ithatu kana ithano o riu paybill number 73.55.66 ahotani ciringi 100 andu eri a mbere nu
Petro Kogi, Peter Kogi 0732 ikarika na 133 Peter Kogi uyu ginake etagwo atia etagwo Julius Geshia 0713 ikarika na 002 Geshia mbeca ni cia kugeshia girigana andu atatu ni odigetie kuhe 350 na ya ngeta 350 koguo igikinya ndagika 40 eketwike ndu thutha ndagika 7 350 PB number 73 55 66 hihi ni uĩ atĩ Petans Kenya nĩ thukuru wa kĩrathi kĩa igũrũ kũrĩa ũbundithagio kothi ya machini nditũ yani ya kũhũthĩra matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift, turera na ingĩ nyingĩ. Arutwo arĩa mekĩte plant operator course nĩ makoragwo marĩ marketable tondũ nĩ magĩaga na mĩeke ya kũnyita itemi waki-inĩ wa mabarabara o hamwe na manyũmba makona mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Na nĩkĩo Petans tũkũreheire Angukia Smart Driving License mwaka mpya campaign kũrĩa ũraheo 30% discount weyandĩkithia honge-inĩ citũ ta Makongeni, Juja, Wangige, Dagureti, Kikuyu, Kasarani, Uthaya kũng'ethera Stage, Tuai, Kayole, Tasia, Buruburu, Mwea, Kagio, Kĩrũgũ ya Karatina, Uthaya na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS yetarĩ marĩhi thimũ nĩ 0721 328383. Kimamu nĩrĩkũ na nĩguo Januari yũmĩte? Ai, na nĩguo ithuĩ gũkũ no kwĩgangara. Kwĩgangara atĩa rĩu? Reke ngwĩre ndĩna Go TV na nĩ mani upgrade. Makũ upgrade atĩa? Onawe ndũgatigwo na thutha. Ihinda rĩrĩ wona warĩhĩra package ĩrĩa igũrũ wa ĩrĩa wĩnayo. Go TV marakwambatĩria package ĩrĩa igũrũ biũ. Angĩkorwo ũrĩhagĩra Go TV Plus na ihinda rĩrĩ ũrĩhĩre Go TV Max, Go TV marakwambatĩria nginya Go TV Super hatarĩ marĩhi. Ofe no ĩraheo nginya arĩa mena Go TV Lite na Go TV Value. Hũra *423# kana download my Go TV app ũheo upgrade. Go TV, love it. Kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega shuka meru 106.7 FM mutabo kimenyithio ni K24 Plus app. Riu ndurabatara gukorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, urabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus ni ati hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Meka ukamuige na ndibesa ndenda gukunengera ngetha coke rwimbo-ini na DJ 254 ndagika 27 guthake rwimbo tuigue wega Zilizopendwa niĩ niwe na rwimbo atiri undu ungi thengi muno jeshi yothe ya Ashaki jeshi ĩrĩmĩrie kũrĩa mũno Ashaki kũrĩa DJ Fatsu aringithĩtie rwimbo mĩthĩ wĩkarega ndare nakĩamba mino-inĩ kĩgoco we ndũrĩ mũndũ mwega It's about the energy. Ndio mwini wake kwa kĩina ena energy na ngita nayo ĩrahũrwo ũrĩa rwĩmbo rũkoragwo ruhana. Ndĩramakire mũno kũigua rwĩmbo rũrĩa ndio wene kĩrangenia ngita ĩkahũrwo ĩkoima nginya ĩrandikania maũndũ maingĩ mũno. Ici nacio iti jambe yaku DJ Fatso njaga mũno mũndũ wa mũmwe. Asanteni sana. Na gĩkũyũ gitu nĩ gĩtĩkĩrĩte rĩu. By the way, kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia na gĩkũyũ gitu nĩ atĩ thikũ icio na ona tũgĩciaraga ciana na ona tarĩu niĩ ndĩ na kĩhĩ kĩa mĩaka 14 kĩrĩa gĩkũyũ gĩtagwo Kenyua na mũirĩtu mũkũrũ mũno ũrĩa wa mbere hau ena mĩaka 21. Na ũrĩa nyonete nĩ atĩ ũrĩa nyĩmbo ici irathi na mbere na kũrutwo nĩ Asamido, Fatso, Kajei, andũ ayu thĩ marathiĩ na mbere na kũina othe cia ngita ĩmwe na ngita ithatũ. Ciana nĩ irambia kwenda nyĩmbo ici. This is what will be Zilizopendwa mĩaka 30 ĩgĩũka na mĩaka 20 ĩgĩũka. Ithu tũrĩa mĩaka 50 na kuna 60 rĩu nacio nĩcio nyĩmbo iria gakorwo ciana ici kĩenda. Koguo rĩkĩ tũikare tũkĩinaga rwĩmbo no ruo thabuni wa ngoro. And without music life could be a very big mistake.
But in the meantime, nyambe guhe besa sokere boy nego kuni wakameme kamu gitu na DJ J254 jitago Gathuki Mundu aka Wakasungula na paybill number ya 735566 na rako kukwira gukomera nega kwikatira mathina paybill number ya 735566 mathina maya mothe maria mundu iguana mara maundu-ini make agakorwo nake bangite na mbeca na akaigua wega paybill number ya 735566 paybill number ya 735566 ni ahotani ya kwandenda kunegera mbeca bado na ni ciringi ngiri magana matatu ma mirongo itano hari andu aya angi atatu matigarite ndenda kuhe andu mundu umwe ndigie andu eri haya nigetha ciagire mahena 40 na 50 ucio ngikirwo gaitha o riu paybill number 735566 account name ikira kameme amount ikira igana wetere ciringi ngiri magana maigana matatu ma mirongo itano Stephanie Njogu Baberi kitana 34 Stephanie Njogu Baadhi Stephanie Itibini paybill number ya 735566 Stephanie no wachera hari ya paybill number goko ni Wakameme kayo kamu igeje takwa Gathuki Mundu twina DJ ha jereta fiu girore ya weka dathi hari ya paybill number daikigana paybill ya 735566 dathi ho maita maiganona Eni. Na cio mbeca ciringi ngiri magana matatu ma mirongo itano ri. Kwi muthenya wa Sunday mweri 16 ri. Na ni Januari. Na ni Januari ri. Kwi na Januari ri. Ni Januari. Ni uigwa etagwo Januari. Nja. Nuari. Kana Januari. Kana Januari. Eni. Ngiri magana matatu ma mirongo itano ni ciaku. Thank you Mundu Wakai, thank you Kiamami. Asante sana. Kada ngeri muno weo. Stephanie Njogu. Kada ngeri. Ngiri magana matatu ma mirongo itano ni ciake. Ndigiti andu eri reke he nake umwe ngiri igana. Okay, etagwo Jesse Karaja 074 6 ekarikia na 541 ebeshaini thank you muno Jeddah City tuned jetagwo nyina wa Brian thank you nyina wa Brian negukorwo mwi tuned ku mwana ucio wa Jeddah City eko Jeddah City thank you nyina wa Brian Sam Kariuki geitheka muno Kiamami to hear your voice. Happy New Year my brother Sam Kariuki aka Baba Joy from Banana. Baba Joy gaiteka muno Sam Kariuki also known as aka Baba Joy from Banana. Niko ndani sana kwa show. Iko mwatoto. Say hi to DJ J254. Tunawapenda sana. Tunawapenda pia nyinyi. Tunawapenda pia nyinyi. Thank you muno Baba Joy Sam Kariuki kuma kure Banana. Gaitani Banana na mushadana ku uwe. Thank you. Asante sana. Na gurathi kona kia gaithike. Thank you muno tuned. We are waiting for Mwari wa Muhujia by Sam Kenothia. Mam ahone na ihenya muno Bonnie Jao. Quick recovery to mama. Nigga fube. Bonnie Jao. Ahone na ihenya maito itu. Edua koino waka masaria thegio. Ogai wa Nyabura oreire ku. Santa sana Bruce Kimani agio Kiamami tune sana kaboom begi moro wa Manchester ana Salavina Kenya ketu soka rwimbo-ini riu DJ J254 amka paybill number ya 735566 adoya ridigitie drama he besha igikinya ndeka 50 thutha ndeka inyanya jekedru na top of the hour jekedru wewegi paybill number ni 735566 twendeni kazi kila Kiamami
Asante sana. Kaki. Nani ndĩrahũrirwo nĩ mũriũ wa Maina Wanja gũthiĩ. Maina Wanja gũthiĩ. Na ndire save namba yaku kĩa mawita hũrĩre ngoko gathikĩria Kameme. No rwĩtagwo mũirĩtu warĩ wakwa, no rwĩtagwo warĩ wakwa. Iterere ũguo kĩa mami nĩgetha tũme tũheane mbeca coke na nyĩmbo. Kaki. Bagio. Iro rwĩrete tarũ katwarie rwĩrete tarũ nĩrũ. Nĩrũ boro kamũna tondũ o akĩaria ũhoro wa ma. Mũirĩtu onambagia wega. Mũirĩtu warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'a. Ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩhato ya gĩcagi kĩbagio. Atĩ agĩtuĩka ta mbathi. Ngari ciahitanagĩra gwake ikiuna ngari cinanagira ici cio side mira ikĩingĩra gwake. Rĩu harĩa hanganagia mũno nĩ harĩ gatirĩrĩ. Nĩ ngũringwo nĩ tha nyingĩ ndariri kana ciana na itiarĩ na mahĩtia marĩ maku akarĩ agakagora ndigagacokia na thutha wagĩthiĩ na wega na mũrimũ ũyũ ndũtigagio mwaki wa ngaci. Kaki mana nĩ akuire ma Ngai arokũiga kũndũ kwega rĩera-inĩ na ũngĩthĩrie Sam Kĩnuthia na ngũthi icio ingĩ ciothe ya mũraya na Ndemathiũ. No twĩ thabarĩ tũkĩte ũtiraikara thĩ mũno o mĩaka naite kana igana na wathiĩ rĩa Ngai aigire rĩ kĩambĩrĩria kĩa harĩa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ 120 gũtirĩ mũndũ ũkĩragia 120 thĩinĩ wa thĩ no ũguo nĩ mugo wa Ngai na ndugũkagwo aigire nĩ niĩ ndomba mũndũ agana ũũ ũyũ na ndaigĩte aikaraga tene na tene tondũ nuhu agĩa karabina arĩ wa mĩaka 600 nĩwe wanjĩka ũguo we wagana ũũ ndaigĩte ũrĩikaraga thĩ tene na tene matiga andũ acio tene maganire maguka Gathuki angĩrĩ muoyo na baba Kenyua. Na my sister wetagwo Nyawĩra. Sorry Waithĩra. Nyawĩra ekuo. Kũrĩa nyendete Nyawĩra witũ mũno. Waithĩra witũ. Anyway. Thank you kama mimi gũthaka rwĩmbo rũu. Reke nyambe hene mbeca. Paybill number ya 735566. Paybill number ya 735566. Na Rumoro Boys. Kaki. Na Rumoro Boys. 735566 kaito iguru boruru thutha kaitare haranya behane mbeca na nĩ ciringi 350 iragũteithia we na ndigitie kuhe andũ erĩ koguo ndĩrenda he mũndũ ũmwe 350 ũyũ ũngĩ nake ndĩmũhe 100 rimwe harĩa yake koguo aya erĩ matigarĩte 200 o mũndũ 100 me angĩ erĩ matigarĩte 350 mũndũ mũndũ maũndũ makũra mũno mathereme rĩu nawe therema mwaka ũyũ mwerũ. Happy New Year 2022 mweri 13 kabla ya wiki ya kuruhusu mweri 11 maũndũ makumakuma mesawa. Paybill number 735566 mahotani wako wa 300 wetagwo ati etagwo Zipora. Are you ready? Zipora wa maitha 350. Haya, ũyũ ũngĩ nake etagwo wa 100 etagwo atia etagwo Simon Kangethe 0732 karikana 132 Simon Kangethe nĩ ciaku rĩu ndigitie mũndũ ũmwe titie ndeka mũgwanja koguo ndũĩ nĩngĩrĩra mĩkathu ndeka mũgwanja narua Paybill number 735566 uchanuke pia haraka na fedha nĩ ciaku mbeca 735566 ukira kia mami Hare M-Pesa paybill number wekira enter business number 735566 account name wekira Kameme amount wekira unaona sauti poa wamekira igana rĩ tugatare 350 na girigana harĩ utigarĩte 735566.
Dale boquilla de luz. Songa kusonga. Que barulho por grave. Ai Martini. Amorimo, yo no sigayo, anamwa, kiwangasi, sehaku. Tuende kazi. Arome. Ayo bie. Odoa. Kara kuweka video haha ndege TikTok. Kuria kurio nawe. Aya, kera Kameme jito Gathuki Mundu kana Gathungura. Geto DJ254. Rora kiama bihaha no rubo turaringithia henda tha 8 turugeitha nguhe mbeca kwerera gwi paybill number 735566 thutha kaida tari haraya nguka kuhoya ahotania kwa area ya mwisho itha riu ria thira 350 na ngi 100 turugeitha ngajeherie gaka ote kuriruga aya tukiruge tha 8 ukimenyithio nĩ NIBS Technical College nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa gũkenia ngoro yake we mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology, neo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Wĩ mwega. Ndi mwega. Ndaheo namba yaku nĩ andũ atatu atatu. Nĩ ndĩrega. Makanja nĩ ũrĩa kwĩhotanĩra. Nĩ ndĩrega. Ciarĩ cigana? 26,100. Na nĩ rĩrĩa kũrĩa mbere kũhotana? Asa tirita rĩa mbere nĩ ndĩagĩte. Kamaigana ũguo, mangĩ ta maigana ũguo. Haya, mũndũ wa mũnyaka biũ. Mũndũ ũrakũigua rĩ? Ndũkĩmũhe mũtaro megiĩ tatu atatu. Kumbuka, mchezo huu una mazoea. Wajibika. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLB. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright.
It's a brighter life with Ushindi. Reu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri hari uri. Reu kwina K24 Plus app. Eno ni app ena makiria ma movie magana mere na series na show that free. K24 Plus ena channels mirongo ere cia free. Ire na nia sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya rito makiria ciege K24 Plus app ikrame tabuini ya Kameme kamuiki. Unitas rĩu nĩ mokĩte na njĩra ya mwanya ya gũteithĩrĩria kanitha kũgacĩra motungata-inĩ mao. Rĩu wona mwahingũra Jipange saving account na kanitha wanyu no mũhote gwĩka manene. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Leo tuko KNH Othaya level 6 hospital kwa hisani yako. Every time unapocheza loto 25% na kuja kwa ground kubadilisha jamii. Tunapanda miti zaidi ya 500. Why we are planting trees, one is about the conservation of the environment, the other one is about soil erosion, prevention, and very many other things that will come after the tree has grown. Yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you very much for Lotto Foundation. Nekure app cia nyĩmbo, nekure app cia movies, nekure app cia mohoro, na nekure app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nigetha thimu yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimu yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Hey Kenodia, muthenya ũngĩ ũranjĩria atĩ nĩ kũhingũra hika biacara yaku na ndĩrona wĩihũrĩtie stock kũihũria. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Gũkũ gwĩtagwo kũjiboost. Ate kũjiboost. Kaĩ ũtaiguĩte ũhoro? Boost busy yako na Lotto. Ambĩrĩria mwaka mwerũ no ũhotani mũnene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O mũthenya no wĩhotanĩre boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O mũthenya kwĩna makĩria ma ahotani magana merĩ guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ, ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 77700, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Asante sana nĩgwa Kameme kayũka mũingĩ na ithaa rĩa kerĩ rĩa Zilizopendwa harĩa cama wa mũgĩkũ ũkoragwo ũcamĩire nyĩmbo cia hau kabere. Gũkũ nĩgwa Kameme na twĩna DJ J254. Happy New Year. Ajĩtagwo Gathuki Mundu Wakasungula mwaka nĩguo wa mweri 13 kana mwaka mweri 13 wa mwaka wa 2022. Ulikungojea wewe na wewe unakaanga sana bwana. Nikongojea bwana. Wapi na chilo ulienda wapi bwana? Hato nyarire bwana. Tunataka mwaka bwana.
2022 and we are here 2022 head Africa Cup of Nations irathie na mbere World Cup ni gukwe githakwo githurano gukwe githakwo maundu maingi mwaka wina maundu maingi muno hini ati ufangite gukuru nyure afangite gwika mwaka uyu ro nawe maundu ma magithia na mbere no kono ufangite guthie World Cup kuria Qatar ni undu muthio kona iharo na matuma artificial matuma kiriu magathondekwo ni undu wa gukorwo haria makiharo kiriku no rugari gikauhagia kuu gikaurithia hanini andu marageria gukona teknology ya iguru muno ageithĩrio Mr. Kinuthia aka Jogo Jogo ento you in the area agio Jogo geithia kina Kabao na jeshi yothe ya Rui jeshi yothe ya Musketeers jeshi yothe ya Kuria Fistas Limuru jeshi yothe ya Kalabaza jeshi yothe ya Neon na ona McQueen na Gikuyu giothe geithia jeshi yothe Jogo karibu tena sana my brother my big brother aya na aketagwo aje Mr. Gideon Jumbo Bro anaenda pole muno kwa mheshimiwa Mashigo Murang'a ndio wa kumpoteza kijana wake na bibi yake muhe Mr. Gideon akuria runda kake ya mwena wa Thome hario guturi vazi gikuruko ugu haria bypass wayere pole sana mheshimiwa Mashigo akuria Murang'a mheshimiwa Mashigo wewe mbirerie fio tondu we Ngai witu niwe gitumikira kia dunia kuhanike mwana waku na your wife wewe mleria mheshimiwa Mashigo Mr. Gideon tuma pole cito ciothe kuma kwi Media Max ona guku wa Kameme ka muige ona mundu ria thugirathwo wothe rathi na mbere na kuomboleza poleni sana baba wa Ndung'u champion wa kuria Limuru athiko muthenya wa Tuesday details ciothe no ndiciende no ngene Nesma Mwohi de jiro dukaini na guku twikuo in the meantime best should ndenda gukuhe mwaka wa mwisho wa 350 no yo waciringi 100 paybill number ndakwira ni huthu muno ni 73 55 66 uhingie maundu maku in the meantime muno mundu wetagwo ndirakuona thethio na ngethirio nyina wa Njeri kuria gatura mwana wa Murang'a na Mugai Kameme TV arajira niko ndani thank you muno Ekefa Kinyozi onake niko ndani Peter Pitts arajira niko ndani sana kia mami gaithika few brother asanta anyara rikoragwo ciubitwo anyara ndĩrona haria gwaka guria gwaka 24 makirigithia rumba akuria Kongo andu ani ndi uria mombirwo matukenagie na maitho kwirorera tu kaigwo kenete na gukorero vitu ga kula na macho unaona je usijaribu kufanya mambo mbaya utaharibika bwana ni kuru tikwega tikwega amona reke hetuke athie uria he undu muoganagia muno sometimes back nyina wake ni wajirire ona kukana baba ni maturaga njohi njega na heu na muhiki mwega thiini wa thi stigathira fata no kuiganira no cio wina cio muigai wa Njoroge-ini rwimbo akiuga atiriri ona kiero kiahenia hi murimo ria ugane ona kiero kiahenia hi murimo ria naguo ona kiero kiahenia murimo ria wihugure wona ki mathiko ona kiero kiahenia murimo ria wihugure wone mathiko niguo muigai wa Njoroge-ini re haya paybill number kile kumumakia no kwaria ndiraria anyway paybill number ya 73 55 66 ndio ndenda kunegerana narua ekere muhotani wakwa wa mwisho wa itharu riathira 350 ni nani huyu ni nani giriga na irathie kweo narua kuja na huku machine irathie kwa mundu wetagwo atia giriga na rimwe irathie kwa mundu wetagwo aretwo Eliud Githenji 0798 ekareka na 889 ebeshaini oyo ginake etagwo atia oyo ginake aretwo Ani Njoki wa 350 ni kwaja utekiru kingenagia tanya na rira waka gita igita ino ditere hau
Jatara mwisho wa mwezi kandiha. Ndara kuheana mbeca. Kana we pay bill number 735566. Ni tiyo ndira cirio ngureciria. I thinking what I'm thinking. 735566 on your pay bill number. Sidi gigiri magana matatu. Mamiro gwetano irathie kweyo. Na ndona bona atuori yakinirwo hau. Ni nyara icio ndakura na ikiina haria cia Kongo. Muziki ya Kongo unajua ni rumba na lingara. Na lazima kiuno itakwenda itacheza. Sasa uzuri ni ati unaibiwa na msichana ambaye anacheza gitaa. Ndara ya thimu. Rakohora thimu ani joki gukwira we niwe muhotani wako wa mwisho wa itharuria wa ciringi 350 korra gwe pay bill number ya 735566 mbeca cio nĩ ciaku pay bill number 735566 ndarĩ na kĩ ndarĩ na mbeca ingĩ nyingĩ nyendaga gwĩtua ndarĩ gakoma cio ndarathiĩ ndarĩ nĩ ndeka break ta bridge ya rwimbo anyway ndina ciringi mbeca nyingĩ ciaku bado cia gũteithia mũndũ maku mothe magĩrĩrwo no korwo nĩ kamera ũrenda kũra ya gũcutaga mbica ino no korwo wĩra waku wendaga gũkua wendaga wĩra waku no korwo wendaga kũruga ũrugi na mũkawa wenda kũiga no korwo wĩra waku wendaga gũkorwo nĩ kũiga magui you know ngui ta niĩ ndĩ mũndũ wa ngui mũno okorwo wĩra waku nĩ kwendia mbũkũ kũruga wĩra wa mbũkũ you know ukendagia na titharo ni ikorwo na mbeca ona bunda. Haya kagara we pay bill number ya 735566 pay bill number ya 735566 account name wekera kameme amount wekera igana shiringi green magana matatu ma 50 pay number ni 735566 shiringi green magana matatu ma 50 wongerera shiringi mirongo iri kugithanira ya andu atano o mundu green magana matatu ma 70 o mundu green magana matatu ma 70 kana desu ethiri yite nigetha cikuteithia ciku cio ngerere keke ebu nyone. Haya, sawa sasa reke tuthina 37 niguo ndirerwo pay bill number ni 735566 and your pay bill number na ciringi 350 pay bill number ya 735566 gicoka ndiroka thutha ndagika cigana igikinya na nuthu niguo ndirahena ina ndagika 22 koguo thutha ndagika 7 kuma thaa ici ndirahena ciringi 350 hari andu eri abere ahotani na yangi eri ahotani ciringi 320 andu atano girigana na 20 andu atano girigana na 350 pay bill number 735566 account name yakira kameme amount yekira yandite nigana kana wikira igana terere mbeca uthu akahira atari coho thaa ici ni thaa 8 na ndagika 22 thaa 8 na ndagika 22 Mathaa ukimenyithio ni Petans Institute of Business Studies eno ni Technical College area hitukitio ni Ministry ya Githomo kuhitukira TVETA ithui ni tuheaga murutwo urikitie thukuru wa secondary kamweke ga kwifundithia skills jeru na kunacha talents nigetha oe mieke miega thiini wa job market onekane yandike wira ni turahe murutwo career guidance and counseling hatari marihi na reo PIBS ni turakurehera special New Year's discount ya 25% kwiyandikithia in our digital platform kuhitukira thimu yaku hihinya star 483*460# orumirira makinya kano share campus shito Kiambu Limuru Thika ni Kihanya Building Naikuru ni Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building hakuena posta namba ya thimu ni 0707 490 390 0707 490 390. Twali uhoro wa Mwalimu Plaza app ya dorete gurete hede ciothe nyama choma mix na zilizopendwa. Mwalimu Plaza app ni application na app irakira thimu-ini yaku akorwo mwana waku agithoma na akagerio na murio wa githomo ni kigeranio ndio ukamenya kana hihi uragicenjia kana maundu marathi marite mahanite atia ni undu muhuthu muno po hari wa download app ya Mwalimu Plaza app thini wa App Store kana Play Store na akorwo na tablet yaku kana computer yaku muthenyo mukari hana itenaye ni mweri ngiri imwe na ina mathomo mothe ma CBC na 844 system bata no ku download app ino ya Mwalimu Plaza app onayo gakorwo teithikite na undu mwega wa gukuririkania ni atiriri Mwalimu Plaza app ina 844 na niguo ndakura ina CBC mathomo mothe me hau na ina live tutorial na ina maundu metagwo live streaming kwa unyamenya mutu wakwa ra perform ede cio the download app ya Mwalimu Plaza app onawe uteithike.
Na twena muthuri murata haha all the way from Roiro. Neni ndena ngari riu. Riu niwe mwene. Neni mwene. Wekirite bidi iriku? 2859. Umetoka ukiona ka message wewe? Kaa karibu na simu. Maana Nyari akanipigia. Sasa nilikuwa namuona kwa TV, sasa namuona live. Wow. What a joy. Asante sana. Agorikania ati thoko ya haulo bado narathi na mbere na gukunengera kiria giothe urenda kugura thiini wa thoko ya haulo raithi biu turu muthi utuku uyu ngora kurite muthenya wa ira muthi utuku gukorwo na kindu gitagwo riri thaitha tucio utuku gukorwo gukihingwo thiini wa home makeover combo ina sofa set 5 ina carpet ina bluetooth subwoofer ina phone double door fridge freezer ina 4 burner gas cooker ina oven ina 13 kg mutungi wa gasi haha wa igore indo ici ciothe home makeover combo nundu mwega muno rathi haria thimu-ini yaku haria paybill number ugekira 77892 ekira paybill number ya 77892 paybill number ni 77892 account na mwikire home haria ha mbeca kira mbeca yo kwenda amount wikire ciringi 40 indo cia ngiri magana meri wakorwo kigura mbeca iria ciothe kwenda home cover combo today thita tucio tukuniguo thoko na hingwo ta igwa taru mundu nake wigwateire probox na twena muthuri murata haha all the way from Roiro. Neni ndena ngari riu. Riu niwe mwene. Neni mwene. Wekirite bidi iriku? 2859. Umetoka ukiona ka message wewe? Kaa karibu na simu. Maana Nyari akanipigia. Sasa nilikuwa namuona kwa TV, sasa namuona live. Wow, what a joy. Anagua waigua Mr. James Gasaru cio mbeca cio gari-inĩ yake yothe Pro Box rĩu gũkũrikania nĩ atĩ Pro Box ya 2015 model new auction rĩkana atĩ nĩ hingũre rĩu thoko nĩ hingũre yothe getting a car nĩ ũndũ mwega mũno mwaka mwerũ resolution imwe yaku ĩrĩa ũbangĩte na ũtirĩ ũndũ mwega ta ũkona 2015 Toyota Pro Box wathiĩ harĩa ũguo gari ĩno ĩna 1500cc nĩ ya petrol VVTi engine automatic transmission gari ĩno ĩna power steering gari ĩno ĩna power windows you know gari ni njega ya gukua mirigo yaku ya gwika maundu maku mothe biashara yaku ikagira gari ya miri imwe true memwe 1.100 million you know 1.1 million akorwo ina mbeca 1.100 million gari ya million imwe na true memwe ni haha niho wigua ati Joseph Ngari ni egwateire na andu angege ona no bid gari ne korwo yaku thi haria haria mpesa paybill number wikire paybill number no huthu itagwo paybill number itagwo 7892 nio 77892 account wikire ka bidi yanku ikira mbeca iria ukwenda amount wikire 20 ona ino korwo hindi ciothe Saturday muri 15 ngurikania ati TVS HLX motorbike bado no successful bid down na Jeremiah Kenyoe lens kwa gari na nduthi kiria giothe gigiaku ukigira na mbeca iria ukwenda 77892 account name ka name bike wasoko geterera amount ugekira 40 bob wakowe taira ki Pro Box about gazeti ya People Daily neo PD People Daily aka People Daily aka PD ane gazeti rio genda guthoma te taru ni gazeti ni ndona umuthi gazeti rucio muthenya wa rucio gazeti ndamenya ni gakweka kana umuthi maundu mega muno taru mutongoria ira mutongoria wa Azimio la umoja Raila Odinga rari kuria thika tira kuria thika ira nyugwa George tukaria nake muthiraguo no igwa William Ruto Deputy President William Ruto uti nakuo kuria Nairobi akiro Nairobi arekereria ngako maundu me mothe mufira ni wa Africa Cup of Nations yurathi na mbere maundu me mothe ukandikirwo wega ukahurwo bica na ni hindi maundu mo marahandika makihandiko kwa monete gatheti-ini ya PD riu ta kimagine ugikorwo nayo ikaratathi ina yo thimu-ini yaku atiga ngoni uria ungenda kumenya uria kurathi wona wa dukana download ndo rahothira bado na data Safaricom marakwira wona wahinya star 550 star 4 hash wahinya star 550 star 4 hash just dial star 550 star 4 hash ukorwo nawe gwatiria gatheti ino ya People Daily thimu-ini yaku urahuthira ciringi 10 tu na gatheti ya People Daily Safaricom magakwira ni uko nayo narua onawe hura star 550 star 4 hash uthome horo biashara kama mora mundu wa biashara wathoma maundu macio mothe ugathoma maundu megi ki muturire irio agirwo ni kuria nigetha ndukae kurua mirimu iria irarwaro yake mundu ta maya uri ungi maundu maingi gatheti ya PD thi haria thimu-ini yaku migwatira thimu-ini yaku star 550 star 4 hash ni star 550 star 4 hash keguhe mbeca riu
nä ciringi 370,000 harä andå atano ithaa rä rä ngä kinya thaa ikenda korwo na mbeca na aya angä nao nä ciringi 1,000 na angä ciringi 100 rä a twendio andå atano. It is what it is. Miscellaneously. Kandanda takwa irageria gutamuka kigo gya githungu rare muhwai iranjira ni nikiane ma Padeg. Asante sana. Hello sir, tuned from Nyeri 101.0 na 93.2 92.3 zinashika kushika gaithia DJ 254 muno kaboom tagu Captain John Karera wa Beinafu gaithia kama Captain John Karera wa Beinafu. Santa sana tune sana Joel wa kwa Madhore na Genya wa Genya gaithike thank you muno Genya wa Genya. Next once more here, Santa sana. Mundu kujete he ngari ikirite kameme. Ana mundu ajire takuwa ni Sakim, director wa Sakim Enterprises. Rwiboro wagirite muno. Thank you muno Kim. Sakim wa director wa Sakim Enterprises. Matatu ya Lingana. Eno no muhake kwa nili muru. Gariga na mieneo. Lingana KCU 919L. KCU 919L. 919 kameme mekirite kameme Samuel Kega bamwe ngari gathengio kia mami hangari hanganagia to menyaga makoro gothe me haha kwa magikiria kameme thank you kia mami gwikira andu kameme ona meri ageithike muno Unde basharira gukunengera ciringi 370,000 pay bill number 73 55 66 unengera ciringi 370,000 oyu Gathuki Sabina Kajeri Sabina Kajeri gari namba KAN 083E gari namba KAN 083E tukameme ndani thank you anajathia kuva forward tukandani thank you muno Gathuki gari KDD kane nyingi ngai munathime KDD 717M gari KDD 717M 2NK Sacco tuned in Karatina 92.3 FM heading to Nairobi moja kwa moja. Huyo ni Sabato Junior kana no moja kwa moja ni Sabato Junior. Haya gotea Sabato Junior. Asante sana gideka KDD 717M degi unidarikia karibu muhe besha pay bill number ya 73 55 66 yona wina besha na besha cia kuwecia gwikuria cia gutheremia ithari ni niguo ngwiraga ithari kuriria bata tondu ithari ni maundu maria mothe ngorwo ngubangire maithari ya mbere maga gukorwo nduna hota ithari riu haha wongerera igano gakorwo wetere gukorwo nduru ngithiurukia kiguru giki ri 73 55 66 githirukia kiguru wena uko besha ini muhotani wa mbere wa ithari ni muiretu ni nyarari ni muhiki uretwo Jemima Regina Jockey shika simu nikupe pesa bila kukupapasa Regina. Happy New Year. Happy New Year. Uhoro waku ni mwega fio guku ni gwa Kameme kayu ka muingi ate Kameme njatagwo Gathuki Mundu kana wa Gathungura twina DJJ gathauti ni ndage kaigua niko kau urakaigua kahana atia kai ndengeri gathauti ona wewe na thauti njega muno riu ri mwaka mweru bangite gukorwo gika maundu maigana niona ndaigwaga thimu ndona atiri ndaigwa mundu anjita Regina tondu ndigetagwo Regina muno ri Deira ni wira tondu last week ni ndiraigite documents kundu kuingi riu ndeciri nio mahurira ndacoka ndarigwo Sunday Kijo ndio magwetaga Kijo kana Njoki Regina Njoki kana tia kana u Mama Shiro. Oh Mama Shiro nice Shiro geko gathi jana nduma haha either wa Shiro eko raihu eo ni story kana ni ekuo raihu
Sawa, okwekera ndugake make. Nĩ moranageria nake ngũingĩrĩra o hanini. Nĩ moranageria nake na ũnjĩtĩkĩrie. Nĩtwĩrĩga. Nĩ mwĩrĩga. Last year. Hatirĩ na thĩna. Nĩ agũteithagĩrĩria mũgateithania kũrera Cirũ kana? Okay, nĩ hinya cigane ũguo. Kĩmwĩre atĩrĩrĩ. Oke mũkũngũĩre ũhotani tondũ 370 370 na nĩ ngũthakaga tarĩ we tarĩ itherũ o ũrĩa mũndũ akoragwo nyũmba. Ngai, ũgwĩrĩire kũgwĩra, we ũgwĩrĩire na wathũkĩria aingĩ arĩa megũthakĩte tondũ arĩa magũthakangĩte na tũingĩ aingĩ-rĩ. Gathuki Mundu. Ĩĩ ũyũ kĩama mitũ he rũgano. 370 nĩ ciaku. Tarora rĩrĩ. Message ciaku, rora message ciaku. Ati mũgũtũma na M-Pesa. Rora message ciaku. 150 maita maya. Arabu ũcoke wonorie ciringi 8,000. No cikie mshwari nĩgetha hwairi ũtukũ thaa thita tondũ M-Pesa ĩkuaga 3,300 ũtũmĩrwo 70,000 cia bonus. Nĩ ciaku ciothe Regina Njoki witũ nyina Acirũ. Wacirũ nĩ ũguo nĩ mwaria. Ũyũ twahalala mũtheki Ngai gatonya wa mũguara. Ũyũ wahalala wa kĩrumba gĩa biũ. Ũyũ nĩ mwaria. Nĩ aria kwa andũ aria. Nĩ mwaria ĩ. Mũhotani wa kerĩ wa ciringi 370 etagwo atĩa? Mũhotani wa kerĩ wa ciringi 370 etagwo Gĩthĩnji Samson Githe. Samson Githe. PayBill number is 735566. Gĩthĩnji. Ndũngĩtuĩka bizi rĩrĩa ndĩrakũhũrĩra mani bwana. WhatsApp. Gĩthĩnji WhatsApp ni. Gĩthĩnji shika simu Samson 735566 370 nĩkĩ ũtangĩka na mbeca icio. Maũndũ maigana ũbangĩte gwĩka mangĩgũteithĩrĩria. Shika simu. Ũkũruga rĩrĩ. We mwega? Kwega biũ. Njĩtagwo Gathuki Mundu kuma gwa Kameme twĩna DJ254. Ndĩraria nau? Ũraria na Samson Gĩthĩnji. Mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ Nairobi. Allsops. Allsops Nairobi? Ĩni. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Ndaumire NYS. Oh, NYS? Ndaumire. Rĩu we very physical fit. I'm now very physically fit. Rĩu nginya ona matekera ngundi na andũ ũtũrĩirie twagũtũrĩinwo. Ndĩsawa biũ. Na ũragĩthomagĩra kĩ tondũ training ya mwĩrĩ ĩtarĩ na kĩndũ ũrathomithagio nakĩo no notie nĩwe. Ndĩrotagwo no matraining ũguo. Kũu nĩ njũĩ kĩrĩa mũthomaga tondũ my sister ĩtagwo Wanjiru athomagĩra kũu tene mũno NYS maũndũ maingĩ mathiaga na mbere kũu. Na nĩwe mũhotani wa 370. Aya. Rĩu ũkĩare no thereme. Happy New Year. PayBill number 735566. Account name ĩkĩra Kameme amount ĩkĩra igana. Ndĩracoka thutha wa ndagĩka 5 sorry. Okay, kĩhara ndagĩka 45 ngongenegera na ici ingĩ. Koguo thutha wa ndagĩka 7. PayBill number nĩ 735566. Nyambura, ĩno nĩ ngari yose magũrũ ũguo. Twatuĩkire makanika mũndũ. Wĩra ũyũ ũngĩona atwarutagwo nĩ makanika. Nũ wakuonirie? Ni ndathire Jordan Driving School ngĩbundithio ũtereva. Na to ũtereva tu. Kũu nĩ ndabundithirio rĩrĩ basic motor vehicle maintenance. Hau niho ndamenyeire gũcenjia ngari ũiro, kũmĩrora maĩ na makĩria mothe. Ndũ akĩona nginya na ngari nĩ njũĩ gũcenjia magũrũ. Na nĩ wandeithia mũno tondũ ona niĩ ndĩrenda gwĩka driving. Ndũkĩgũthũke Jordan wĩyandĩkithie. Kwanza mena special offer. Rĩu Kenya ng'ima ngumo nĩ ĩtambĩte kũna atĩ thukuru ũrĩa ũngĩthomera ũtereba ũhekete gĩtĩo na wa high standards ciũngĩ nĩ Jordan Driving School Thika. Ũka wĩgwatĩre ũtereba wa ngathĩ ya igũrũ ume na smart card driving license. Tũcerere honge-inĩ citũ. Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street. Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market. Thika Kiganjo Corner 1. Keno nĩ Arahoka House. Kiambu nĩ ACK Church Bishop
House weyandikithie okenere special offer ya 30%. Thimone 0715 777 kana wandike kiugo Jordan kuri 0715 777 Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Cup of Nations nĩhĩndĩ ũnyitĩte thing'a bũrũri-inĩ wa Cameroon, timu 24 igĩtungata. Wĩrorere mwago ũyũ wa gabira live and free kũhetũkĩra K24 Plus app na K24 TV. Ũngĩrĩhĩra kũngĩnĩkĩ rĩrĩa tũrakũrehera mwago ũyũ live and free. Kivombe chatifuka. Ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho, twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari, na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ne tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o tauria mari, na riu no mithomere thimu-ini yaku. Hora star 550 *4# wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10. Wahora star 550 *4# ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora star 550 *4# wamukire mohoro thimu-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. I'm feeling super, yeah, super. I'm feeling super, yeah, super, yeah. Yes, I'm feeling super. Tukatia kwa uwa filete super kwa maundu maku mothe memega. Hii ni ate niki gitumaga wigue maundu maku me super. Niki kiagagiragia muturire wako. Super, super, super. You feel what? Niki gitumaga. Niki gitumaga ukaigua. Doge kile gituma gukora maundu maku mothe me super ani atu thua ndaika 10 maundu maku makoragwo magirire kwagirira super 5 ugithi hari M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wekire 299555 pay bill number ya 299555 akora maundu maku mothe magirire ukaigwa maundu maku me super rodo super 5 ni shokete na thua ndaika 10 niguo super 5 ikoragwo guteithiria wakona mbeca cia kuwe kiumbe rikana ati namba cia kwithano cia hanana kahururo maita na 10,000 cia hanana kahururo maita na ciringi nyanya okite kahururo magana meri o kiria kurigana na namba cia kura ciana kuma hemwe nginya ithano rikano nathi hare M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number kira 299555 account ni mwikira namba cia kwithano cia munyaka ucoka wongerera Kameme amount ikira gibao nginya ciringi ngiri imwe ucoke weterere thutha ndaika 10 thutha ndaika 10 igakorwo na mbeca thutha ndaika 10 wakona mbeca maundu maku moka mothe makome ki na ugacoka ukiaigua ri feel super bedi spectro odo mwega vio kaigwa maundu maku magirite kwagira feeling super na feel super to feel super ne thutha wa ndagika 10 o ndagika 10 na okorwo hihi ni uguikitie ndagika 10 tharu ri guthirite ndagika icio ndagweta ninge ndagika 10 gathi guthira no ko wikitie bado gakorwo ina mbeca fa munene ri ni gucagura namba cia kwithano cia munyaka ugacoka ngongerera kiuka Kameme pay bill number gekira 777,892 wona wekira 777,892 ugakorwo weteria gukora maundu maku mothe wiguite meki me super kaiwawe super tondu rathi hara M-Pesa lipa na M-Pesa gekira 29955 account ni mwikira namba cia kwithano cia munyaka so gira kiuka Kameme amount ikira ifao ginya ngiri imwe ukogetera thua ndaika 10 maundu maku makorwo magafira riu ni hindi megutata itata ria uki na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi ithatu nene theinie wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and director theinie wa K24 TV Kivombe chatifuka wi muhuri biashara utumagiro tu toriku kwa mukira marihi kuma kuri customers aku tumagira M-Pesa till pay bill kana pochi la biashara na wahota kuihotanira iheo kuma Safaricom kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka mwigi Kameme kayuka mwigi Kameme kigashirithia
mitugo itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Murang'a Town 101.0 FM mutabo kimenyithio ni K24 Plus app riu ndurafatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku urafatara o app imwe tu iria ina nyĩmbo thinema series tabarĩra cia ciana documentaries mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Twakia nyĩmbo ndagĩka citigarĩte ndagĩka 15 cokera na DJ J254 kũndũ gwa kameme kamũigĩte Gathuki Mundu Wakasungula no rwĩmbo tũrarĩa. Happy New Year. Thengiũ mũno tũna Walufuli tuko ndani. Juda thengiũ. Joel wakwa mathore thengiũ mũno. Kĩrĩa Kenya wa Kenya mũno ajogwa trench coat. Na PK, ne PK supermarket kena bana Ivasha tuko Kameme ndani. Ni PK, thengiũ mũno PK supermarket. Kena bana Ivasha tuko Kameme. Oria Brookhill Mr. Sauce Peter Magwogithi kĩmũno no ũgĩthiria andũ acio the meko. Na ndĩrona mũndũ wĩtagwo Madam Jane, Secretary na uhoro salimia my sister kwa kama Happy New Year my big sister. Okay, my sister akiwa Bomet, Susan Kanani, Anwa Boy wa Molo, Mary wa Jikwe na Ivasha, my brothers Boniface wa Weru Korea Molo, John Deg wa Kahawa, Sukari na Dad Joseph Njoroge na Mam Lucy wa Gale anaitwa my Molo. Mungu awabariki. My Moro, my Molo. So doctor, you foul producer. Zilizopendwa na naibesha ndenda kunegereria narua shilingi 370 kwe paybill number ya 735566 ana mutorera wa kushia joro remwe wa gerere no korona mwaka mwero mwe paybill number 735566 mumotani wa gatatu wa shilingi 370 tagwo Gerard paybill number ni 735566 account mwikira Kameme amount wikira igana Jera shika simu bwana Jera oyo kohana atia gotire na ndare ate gotire na ndo ngaheha ona gotire na ngaheha we mwana ore kwa bũrũri wa Kenya Jera niende yo Singishu County ga center yetagwo Rangati gũkũ Eldoret. Kũu nĩ kwaraiha mũno Jera nĩkĩ wĩkaga kũu? Tũthondekaga hema. Nĩkuo ciarĩirwo? Gwitũ no gũkũ. Nice one. Ndũkĩambia wĩcirie andũ erĩ Happy New Year nĩgetha ngwĩre nũ mũraria nake. Rĩngĩ yakwa ĩkoragwo Emara Masai Mara. Ĩtagwo Njoroge. Na ĩngĩ ĩkoragwo Machakos. Nĩcindeithagia mũno gwetha oda na kũu nja. Nice. Tondũ we nĩkĩ wĩkaga? Thondekaga hema no rĩu tũkoragwo twĩka organization ũguo. Mũthondekaga hema. Okay. Nĩngũnengera namba yaku mũthuri mũtĩye wĩtagwo atĩrĩrĩ. Mũthuri ndata wakwa tiga nĩ kũrĩa etĩkĩrirwo nĩ kũraiha na kũira na kũnora rĩ. Etagwo Joel Mũcembe. Nĩngũmũkũhe namba yaku mwaranagĩrie mũgateithania na kĩrutaga mawĩra ta mau gũkũ Nairobi. Macugurikagira mĩena ĩno. Nĩguo wega hatirĩ na thĩna. Rĩu ũraiguĩka wĩkũrere naniĩ ngetua ta ndĩkũrera niĩ ndĩrĩ o haha Nairobi Nairobi ya Kenya capital city. Rĩu kũu tũtige ũkaga gũcera. Ũkagai maita maingĩ. Tarĩu kwanja tondũ nĩwe mũhota tondũ tũguo tũraria nĩwe mũhotani wa ciringi 370 rĩ. Ndwethe mũndũ mũharũrũke mũrĩa ciathirwo mũcoke. Wethe mũndũ mũharũrũke. Therema ongerera tent ciaku na icingĩhe Gerard witũ. Nĩ marĩhoka mwerũ na maũndũ merũ. Nakwĩra Veni atĩ arũme kamugaga mbu thengio nĩ ciaku. Ona message ya ndũrende kĩingĩrĩte. Ona ya kerĩ tarora tũkĩaragia. Chonjo. Haya nĩ ciaku. Gerard ageretie mũno. Ndigetie kũhe andũ erĩ na thutha ndagĩka 10 nĩcio ndĩrakorwo ngĩnengera na mbeca icio. Na andũ aya angĩ atatũ o mũndũ ngiri 100 rĩa twendi. Mahe othe andĩkĩria. Ndĩrenda kũnengereria ndikwenda ngũhoe erĩ ndigio mwe. Haya mũndũ wĩtagwo Julius Wainaina ena mbeca 0732 ĩkarĩkana 062. Arabu hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ Robert
Kaniaru Robert Kaniaru 0722 ikarikana 424 onake na mbeca uyu ungi nake etagwo ciringi ngiri na 20 thutha ndagika 10 ndigitie ri ciringi nengere ungi umwe go ndigitie andu eri ciringi ngiri 370 marathie ku mundu witagwo Dennis Mwaura 0725 ikarikana 234 onake mbeca ini 73 55 66 gicoka thutha ndagika 10 ujetikiria heana ici amatigarite mundu ngiri igana rimwe na ngiri 370 73 55 66 Kiamami twende kazi Ndore ni kugai maundu ni mangai ona ide tore ngai tore siembe yake okendiga oire kutolera thina ogekeriganirwo utare ni muigire wanyaje yere rigue kayage dikadika Wadaga kwera igae, kwera thibonji Okenyuni jango, nyama itare nyoneku Narera cionekie, bajirire kwa heri Yone, uliora nyamareka Ni mwera wa ngoro, aure takinyaga Yone, uliora nyamareka Ni mwera wa ngoro, aure takinyaga Master Kim Kimu Mutura kwenda tene konyonia kiugo na gufundithia kiugo Nagotureire nduwe mundu atawe mwathani Nagotuthera ndari ta mwana wa itumbe Tatora handiraga Kirwara na ngihona nie Tondu we ndi wa Ngai ti wa mundu wa Oro Manchester Wajambirie kwanyu Enunga tamborera Wera ngandiko nae Kaire tugakuikia Atega thuki wa nyambura Ona ndekere njongi Ikianga monyeti Gisagine kinene Yone Uliora nyamarika Ni mwira wa koroi Aure takinyaga Oi kione Uliora nyamarika Ni mwira wa koroi Ena kaundu karanjira atiriri tucokere rwimbo ruri tari mwe tondu undu uria nie nguga maundu ni ma Ngai na ithuĩ tũrĩ Ngai na maundu mothe ni make Kai Kimani watũraga kirathi Undu uria ni nguga maundu ni ma Ngai ona ithuĩ tũrĩ Ngai tũrĩ ciũmbe ciake Okendiga oire gũtũrĩra thĩna ũgĩkĩriganĩrwo ũtarĩ nĩ mũigĩre wanyanjĩire rĩriku Ngai agĩthikathika wendaga kwĩraiga ngĩkwĩra thibũnji ũkĩnyunithia ngũ nyama itarĩ nyoneku na rĩrĩa cionekie nganjĩrire kwaheri Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Ndagũturĩire ndu mũndũ atawe mwathani ndagũthuthĩra ndari ta mwana wa itumbĩ ndatũraga ndĩraga ngĩrwara na ngĩhona tondũ we ndi wa Ngai ti wa mũndũ wa thĩ Baba Jao Wajambirie kwanyu ngĩnunga ta mborera wĩraga ndikona kairĩtu gakũikia Kariũki wa Waithimũ ona ndĩkĩrĩ njongi ingĩanga mũnyeti gĩcagi-inĩ kĩnene Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Acio magĩkwĩrire ũtige mũhanane Kũyuma gĩtheka makonora gĩturi matingĩ gũkũtha ciana igĩkũrĩrĩra gũtirĩ wĩtemaga agĩtemera ũngĩ Ndatũraga kwanyu ũtukũ na mũthenya kĩgeria twarĩrĩrie ũkiuga karothwa ũkiuga wendo witũ ũrĩo nĩ memenye Koguo agĩtathuri tũgĩtigithũkanio Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa
Wekaga mũrata nĩgũkaire harĩirie ndiraigaga na ũke ona itatũ manĩte na nĩ thaa nacio nĩ ciathia ũkarĩ Wekaga mũrata oire ya negokai tatumanite mwenda igaigaga na ũke naiterete mwenda igaigaga tuonana tũgĩũke twaranĩrie bara yakwa ĩhorere ũmũthĩ nĩguo mwendwa gatĩkia nĩ ũnyenda nĩ tondũ waĩndaire kĩrota tũrĩ nawe twĩnawe ũhĩmbĩirie na moko maku merĩ tũgĩũke twaranĩrie bara yakwa ĩhorere Nina kiumia mũrata itakuonete kana mũthenya ũtuke tonete mbica yaku njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe tũgĩũke twaranĩrie bara yakwa ĩhorere ndirahota mũrata gũkorora na maitho tondũ rĩu ndakuona ndambĩrĩria kũinaina na thithi na njegeke inakera tondũ-inĩ tũgĩũke twaranĩrie bara yakwa ĩhorere kĩthaka waku mwendwa ũtũmaga niĩ ngwende nĩ thakame citũ ciambĩte kũiguithania cikĩiguithania ngoro yaku na yakwa mwendwa tũgĩũke twaranĩrie bara yakwa ĩhorere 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 Asante sana ukatwaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere tu nowe wakũinĩire rwĩmbo rwetagwo mũrata Stuka mwendo wa Situka agĩtara ainagĩra Stuka tondũ nĩ mũhikia mũtaraga mwĩraga ndũkae kũmaka nĩ ũguo hana mĩgũthe ĩyo ũrona ona maitũ ona cũcũ ona mũtumia wako arĩ o kairĩtu na no mũhaka ũkũrũke no wĩtĩkĩre nĩ woka na ti ndwari koguo tarwambia kiama mitone juu niwezaga mtu kuweza DJ J254 thikiria rwimbo rwe kahora njoke ngure Francis Rugwiti etagwo kau kaburu hatikoherwo naite kamza ari boka ni ratiri mere matige mere tu mere matige gai Vivi kau nĩ funny mũno nĩ mainaga gũkũhĩra arauka mena gatonya wa mbũgua rũcinĩ kana ite agĩoka kaira rũcinĩ agĩcoka mera kĩengeira hũka Friday gatonya wa mbũgua kuma thia igĩrĩ yaini live band Friday nĩ ciothe arũka rĩu gatonya rĩu rĩ agagĩthiĩ kũrĩa kwa Shavani Raviva mũri mũrata wakwa mũno gakĩũrio getagwo kana ite nĩkĩ kakiuga tondũ ndĩhagwo na ite gakiumwo wĩra I was just joking and kidding around. Ruwa. Anyway, Robro Francis Rugwiti etagwo Rugwiti Francis. Rumo mutima maritwa make. Etagwo Bio Ajohira. Nĩ naciari gũkũrĩa ndenderu mĩena ya Wangigi na nĩ mũthuri teta gũthoma gatheti ya Taifa Leo mũno. Na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũmwe warĩ abata mũno maini-inĩ nyĩmbo icio ikũna 2002 nĩ twatunyirwo kĩheo gĩa bata mũno nĩ Ngai nĩguo tũtigire na Francis Rugwiti nginya ũmũthĩ. No inĩte nyĩmbo nyingĩ ta Sarafina Marũa ndatomeirwo Marũa nĩ aratakwa nyĩmbo icio ciothe cia Rugwiti na Seniorita
na wewe gakenge na wewe gakenge asante sana gicoka ndirakuhe mbeca no reke nyambe ndimahe 73 55 66 tigeti andu eri ekehe omwe ndigie uyu ungi umwe gicuthutha kaire gatari haraya uyu ungi no na ihenya ndukana gukutha thaa kenda ni kinyire uka Tukira gwe pebi number 73 55 66 muhotani wakwa eri amwisho wa girigana na girigana matatu ameno mwaja eri no umwetagwo Rufus Rufus Kangari 0735 ikarikana 434 uyu nginake washiriki girigana ria 20 ni nyarari etagwo Josephine Wajiko onake besha-ini gicoka ndamuhe mbeca acio eri matiga umcio mwe matigara thutha kaire atari haria 73 55 66 gikwiraga jackpot ni mbeca cigana ni thaa kenda mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College ni kihoto kia murutwo kurekwo athome kothi iria grade yake iramuhotithia guthoma guku NIBS Technical College twitikitie ati ni kihoto kia murutwo wothe kuheo mweke wa guthoma kothi iria gukenia ngoro yake we murutwo uri na mweke NIBS Technical College guthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology neo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩrathiĩ na mbere tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ndiraria na Simon Waiyaki andu a Super 5 maranjira we ni uri wehotanira kindu wahotanite mbeca cigana Girinya. Aya shiringi girinya. Wathakite gĩuthi gĩaku na shiringi cigana? Kibao. Twendi. He toma shiringi 20 kwe paybill number 299555. Account wekere namba ciaku ithano cia munyaka. Super 5 netekeretio ni ruhonge rwa betting and licensing. Namba ni 000357. Super 5 ti andu athe wa miaka 18. Uthaki no okorwo addictive. Riha rent, school fees, irio, utanathaka. Natembea barabarani, fresh and clean, nanukia mimi niko sawa. Na pale pale mtaani, gozi ni laini ninajua niko sawa sawa. G-Express Visawa Sour. Enjoy the new Sour Red with a brilliant fragrance of strawberry. Sour leaves you feeling fresh for longer. G-Express Visawa Sour. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa. Maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache
na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Musiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapo wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako. Endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Muciari to gukorwo ni hindi urethera mwana waku college njaga agithoma aume no menyo agiteithika naguo kana hihi wi murutwo uretha college njaga atukirikia kothi yaku wi no menyo muiganu wa kuiga wira waku kana kwandikwo. College njaga ni iria ina muthingi murumu wa Ukristiano. College ina arutani qualified na experience na college ikirire muno kothi cia practicals. College ni His Grace Technical Institute ukawe yandikithio mothe His Grace Technical Institute Kiambu Town kung'ethana na posta thutha wa KK Towers. His Grace Technical Institute ni college ina muthingi mwega muno wa Ukristiano na ikundu kumwe na kanitha wa CFF Kiambu Town. His Grace Technical Institute ni mathomithagia diploma na certificate hari kothi ta hairdressing and beauty therapy, video production, computer courses na short courses nyingi. His Grace Technical Institute ni college ya ikiro kia iguru ina arimo qualified na fithi yao ni huthu. Ukawe yandikithie hinda riri mena intake ya January. Uhoro makiria hura 0713 773 241 kana 0798 004 774. Email ni info@hisgrace.co.ke kana wigira rurenda-ini www.hisgrace.co.ke. Kwero atia Kevo mani msupa wakwa oka ugo mani teregire na dirio na kimani ndukegwa mure mani ate mani ndiri shopping dirio na ke ndiri kindu nyumba ni ugeretie gutatua Januari iyo ni ndu mwaka uyu ndugetikire kurira Januari. Tatua Januari yaku wihotanire guaranteed bonus ya 10,000 shillings thutha wa nuthu ithaa nigetha utatue bills yaku chap. Tatua sasa wihotanire thiini wa ndagika 30 ciukite. Ingira M-Pesa-ini wikire paybill number 150 account name wikire namba ciaku ithatu cia munyaka gatagati wa kifugo na kenda urumaniririe na kiugo Kameme. Uthaka no gutuke kamenyeri thaka na mubango ndumiriri no na hitukine BCLB. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mataro ma mũtũrĩre ũkĩreherwo nĩ Liz Wanyoike. We mwega muthikiriria ni Lizi muthani wa Nyoike kuma Nibs Technical College. No muthe ndoka kwaria nawe we wita murutwo o haria hothe uri no reingi mwira hindi no ni atiriri ni wega o mundu akemenya na kwimenya ni kuga atiriri maundu maria mothe we ureka magaku affect we wika oko ni mega kana ni moru maumirira macio mothe we mwenyewe niwe maka affect. Koguo riria we urahengicwo ni undu wa peer pressure uririkanage ati wainuka mucie maundu maria ugakorwo kuite niwe maka affect we mwenyewe. No andu acio ngiri o mundu agathii na kiria aruta hau either ni kiuru kana ni kiega we ukwenda gwakua kindu kiuru ya guteithia thutha kana ukwenda ate. Na nikio njiga ngimwira gatiriri maisha ni very personal, maisha ni maku ikaraga ukimenyaga ati haria nie ngagwa ndinyika. Na tero turakoretwo tukigerera maundu maritu muno ma corona kinya githomo kira thogothana ni wega umenye ati maisha matikurugama ni undu wa uguo. No nginya umenye uri gutwarithia muturire waku we mwene na mbere. Ngai akumbite wi mundu whole, umbitwo wina meciria maku na umbitwo ukimenyaga ati kaundu gothe gaguthi na mbere ni kaundu karia gakwigiwe mwenyewe. Ukauga gatiriri choose to be me, not yoria ithue as a group tukenda kuhana tondu andu matihananaga na family backgrounds ikoragwo iri tofauti. Koguo muikarage mukimenyaga na mumenyage ati maisha ni maku na nduguturoro hau ni ugacoka nawe tuike muciari no gie na family yaku. Mataro ma muturire wareherwo ni mutaramu wa githomo na ureri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, Nibs Technical College. Nibs, developing character, skills and competence.
Santa de KamemeFM kamwige wagwan. Dina koruma kana gusino wagwan kuria what are you doing? How you doing? Or what's going on? Na ke Jamaica. Jali no ke Jamaica. Wagwan. No ke Jamaica. No ke Jamaica. Kana yotia. Wala shata. Kala Erika. Itu ngadi gitu karyo area bado. Makuruma digital ko Media Max. Happy New Year ya hothi ori gukuru wa KamemeFM kamwige gitagwo Gathuki Mundu Wakasungula. Tuna DJ 254 na DJ 254 bado arahora kehidie tuko tugikurehera nyimbo ingi itharire tigarite ria mwisho ni ithare ya mwisho ria kurikia tabarira Liverpool na Brentford niguo twetereire 11 niguo mufiro cirava kuna West Ham na Leeds United Arsenal na ngiatu man anyway mufiro wa Arsenal Tottenham Hotspur niguo kurithia nikiatu ma uterio Tottenham Hotspur metagwo the Spurs kana meragutha kana Arsenal the Gunners na kile gatu mufiro uterio Mikel Arteta nyarigire muthenya wa ira ati niguo koretwo na thina muingi muno wa cases cia COVID-19 kuria kirabi kia Arsenal na oho guraro nicio injuries riu arahoya na bodi na iga ni arugamia mufiro wa Tottenham Hotspur na Arsenal ona Liverpool ni marehoete mufiro ungi wa Arsenal na maraheo maretekerio kugunikio gituma mufiro ucio uterio Kathina brena kwimenyerera na tutikarumia maundu maitu ndu wa COVID-19 fata no wikire barakoa no wikire ka mask yaku nyewe no yeto no kuhura kanua gitaba yake akadwa coco itu na aguka witu tukwata akorwo wina ni mukwereria nake mwikire mikaswana ni kira ni ahuga kanua kafaru ni kwaria no ndaga kuigua mutwire mathakano muheme umukana ki umugwatie murimu ti wega kai twikire barakoa twarukie mask ni cio mask kana ni kataba yaga kumbira kanua itu tuothe tuko twi sawa na tweheranire na cio twithambe moko every second thambe moko uria ahota. Let us do the 5 mirana kigokora tiga kumira na moko ti wega. Anyway, reke tuthi nambere na gukuhe mbeca na ni ciringi 350 ja mbeca kete wika migambo ya tatu era ngenia muno na mababu mwega muno. Haya we nawe ni kwihoreria no irari oguo ngoria kioinu Paybill number ya 735566 idara ya mwisho ria kurike ithawe na corona mbeca ciringi 350 itharu ria thira heane acio cia itharu ria thira he acio matigaria nigetha na itharu ri ngwire ndina mbeca cigana ciaku narua 735566 keheane bia ini irathie kwi mundu witagwo atia. Wacha niangalie mbeca cia mwisho ciguthia kwi mundu witagwo atia. Aretwo Rahabu wa hito na ari koroni ekwa ya thimu. Rahabu Gathuki nyenie ne thogwo Ngai ndukoerwo ne thogwo ari kana story aheanaga kamuthiro imete na Nairobi agioka guku gucerera muria agikora murio na TV aingira nyumba oririe Ngai mwangi ne thogwo ena TV yona kiharo kia muthira. Haya reke tuheane mbeca. Let me give someone money here. Etagwo aretwo Rahab Rahabu. Yes. Rahab. Yes, ni Rahab. Ni uwiriri. Ritwa Rahabu kirekano-ini ria gwetirwo thiini wa New Testament. New Testament. Ritwa Rahabu rikoragwo riandikitwo. Ni he pastor nyendete muno. We ni pastor ri kuigua ongicokeria ngatho ni maundu maria anagwikira na agaguteithĩrĩria uhoro wa ukristiano. Pastor. Ena Reverend Lucy wa Ngũnjiri. Reverend Lucy wa Ngũnjiri ni mana onanie hau ndio etario nake ari oho. Ni andathimaga muno. Asante sana. Onanie ri. Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ni umwe na angeigi. No riu Evangelist Lucy wa Ngũnjiri muno ni undu wa gutwarĩria na KamemeFM. He uria muikaraga nake the one on one mukaranĩria agaguteithia anjerie kĩrĩkanĩro nĩkĩo hinya wa maundu mothe mathi. Gũkũ mũciĩ gwitũ. Riu ni mũtũrĩre wakwa. Waku. Ni etagwo Pastor Kim. Okay. Pastor Kim ni athomithĩtie kĩrĩkanĩro na agatũma ndĩkĩende na ndĩgĩthome muno. Na undu umwe were umuthi taru o Sunday ni aheaga kiugo gio o Sunday kire tukuheana. Riu umuthi anjira atiriri. Jesu he ciama aringire igĩrĩ hamwe na cikoragwo thĩinĩ wa Johana ibuku rĩake wa Johana chapter 2
Jesu kiama kia mbere aringire ku acenjirie mai igituika ndibei agicoka akirorera mai arora mai uguo mairia iniri akimarora uguo kionya nda gukira murimo uria na ndari na gataru na ndari na kindu kingi nigetha mwitike ni muru wa Ngai ri magerire mai macio iguru maya Ngai magereire iguru uguo iguru na ndarikeire we nyiro ni ha acha ni wikana ni kure kana ya gariri ku no guo Jesu aringire ciama igiri no ne kana ndaririkana kana the kind of kana ya gariri ku ri ni ku Pastor Kim umuthe kiugwa he njira Jesu aringire ciama igiri hamwe kugera iguru wa mai na gucenjia mai magituika karei andu na gituika ndice riu ndi ona kindu kiria ndiriagiria muno Pastor Kim akihunjiria maundu ta maya ni kumuria ndimuragia ciuria nyingi kamuria korwo wari kwa we ni ungianyuire akejea ti njoru Niko kono kwa Kameme kabo igene we Pastor Kim akoragwo kwa Kameme thinacara hindi ciothe arahuka ngimuthikiria ni ukuigwa gibundithania ini we na ndakurira thimu gukwira atiriri guko ni kwa Kameme gitagwo Gathuki Mundu twina DJJ we niwe muhotani wa ciringi 300 ma 70 yes ni wega itharu ria thira we niwe rora message ciaku ni ukona mbeca icio thengio no rathimwo asanta pamoja story Eddie thank you Eruo githoma kirekanio nikio hinya wa maugi mothe thiini wa thi na niguo ukiraga nginya astronauts journalists everyone jaribu leo uone pay bill number 7350 tukirei idare ndio na pesa ikiko kunengera ahara ni ciringi 300 ma 70 wongerere 30 bonus ya jackpot ya adwana omundu 300 na adwana omundu 200 kwa gukiga 200 wina 200 Mpesa yaku ikuwe 300 giriga na utumirwo tuku ndathita yakinya tondu ikuwa mpesa 300 Are you ready? Uyu niguo muthenya uria urabanga na idara ya mwisho riria kwa rio ndirabanga gukunengera mbeca ici kurwo cia kurigetha na rucio ukorwo giteithika mwaka uyu ni mwaka wa irathimo happy new year 2022 16 of January uyu ni mwaka ukorwo kiambia wiki ya rucio njega maundu maku mothe maria bangite thigura ni maundu maingi ukorwo ni kwendia kahua ukorwo ni gucahithia macani ukorwo ni wira wa fatala kugura fertilizer kuongerera ng'ombe ciaku kuongerera ng'ombe ciaku irio kuri haruti yaku wira tani kuri you know kuri har mathire tani school fees tani maundu ma mothe Baby number 73 55 66 73 55 66 gicokera ni thutha kaira haraya gitekeria kunengere mbeca cia jackpot adwana omundu 200 omundu 200 na andu aya ngiana omundu 200 Mary let's do this 73 55 66 biashara ino ni yaku biu haha niho ukuhotana kibiashara hari ciringi 50 kana makiria iria uria mukagira kana transaction o yothe kuhitukira app ya biashara wina mweke wa gutuika muhotani wa besha farifari o muthenya kana ukorwo umwe wa muhotani wa tuktuk 16 o kiumia na to uguo tu kwina Isuzu D-Max pickup inyanya ire hotanagwo o mweri kana wikore niwe umwe wa ahotani a grand draw ya roli inyanya cia fuzo nejo yore uria ogwikatia download M-Pesa app business okorwo urahudira business deal kana ohihinye *334# okorwo urahudira pochi ya biashara ndugatigwo thutha Safaricom simple transparent honest for you Money's completely free Gĩhĩtahĩtano kĩa Africa Cup of Nations kĩrĩ haha arũme magĩthimana icoka kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ Jumatatũ Senegal mathake na Zimbabwe huku nakuo Morocco makomorania na Ghana Jumanne Nigeria mang'ethanĩre na the Pharaohs ya Egypt Jumatano Equatorial Guinea mathake na Ivory Coast Friday Gabon monane na Ghana nakuo Sunday Algeria manone na Equatorial Guinea mechi ciothe 52 igũkorwo live in HD thĩinĩ wa Star Times Sports Channels wĩgwatĩre Star Times kana ũrĩhĩre package yaku ũmũthĩ wĩonere ngucanio cia AFCON 2021 Don't miss out. Star Times, the home of the 2021 Africa Cup of Nations. Ambĩrĩria mwaka mwerũ no hotani mũnene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O mũthenya no wĩhotanĩre boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O mũthenya kwĩna makĩria ma ahotani 200 guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Ndũgatigwo thutha nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 77700 account name wĩkĩre Kameme amount wĩkĩre kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 wĩhotanĩre na wĩhũre boost na Lotto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Jordan College of Technology, Thika. We mushiari we na mwanori KTF Form 4. Nureza hadu mwana waku agithomera kothi cia craft, certificate kana diploma. Murehe Jordan College of Technology, Thika. Mena kothi makiria mamiro gwena cia diploma na certificate. Iria ciandikithitio na ikahitukio ni thirikari. Jordan College of Technology, Thika. Mena kothi ta health records, library and information sciences, plumbing and pipe fitting, clearing and forwarding, music production, records and archives management, cyber security, criminal justice, laundry and dry cleaning, journalism, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, hairdressing and beauty cosmetology, catering and hotel management, computer applications and international computer driving license ICDL, printing technology, applied biology, analytical chemistry, wildlife management, sign language, baking technology, na ohome na kothi cia driving na igenyigi. Kwa ihinda ria miaka 13, Jordan College of Technology Thika ni mathomithitie makiria ma arutwo 40,000 makagraduate na makona mawira guku bururi-ini ona nja wa bururi. Nituheanaga accommodation na college buses nyodo wa academic tours na nituethagira arutwo aito attachments. January intake ni rathie na mbere. Ukawa ofisi cito Thika Main Campus, Alisa Plaza, kwa Nkrumah Street kungethera Safaricom Customer Care. No hure thimu o SMS kana o WhatsApp rĩtwa rĩaku, kothi ũrĩa ũrenda na grade yaku ya KCSE kuri 0722 916 072 kana 0723 111 na ningĩ no weyandĩkithie kũgerera rũrenda rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology, Thika, the leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Ndo kuwasili. Kumbuka kila wakati unapocheza tatu watatu nasema kwamba kuna asilimia fulani ya hela ambazo zinakuja kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi wetu kwa ground. Niko na mzigo ambazo tumeleta leo kwa hisani ya wanafunzi hapa katika maeneo ya Kariobangi North Primary. Kuna shule zingine kama 4 ambazo zitapokea tangi, na sio tangi tu, kuna vitu kadha wa kadha. Wote ambao wanakalia mtihani watakuwa pia wanapokea zawadi kutoka kwetu. Yote 9-10, wewe ukiwa nyumbani cheza tatu watatu. Juni rahisi kama vile 1 2 3 na utakuwa umesaidia watu kama hawa siku ya leo. Asante sana tatua tatu. Watu wamefaidika sana kutokana na huu mradi. Kwa hivyo leo jioni nitakuwa hata mimi nitajiingiza hapo. Asante tatua tatu. Hihi, ndarika na muthanyi tinga rĩakwa rĩa kwamĩte. We, ta icio horirwo, sathige kojo, tukiretindĩka. Tukiretindĩka nginya rege kwamuka. O handu ndathie ndaheagwo anja ĩmwe. Tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau andũ a KCB magĩũka. Yerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengiũ mũno inyuĩ KCB. Patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku. Ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Shesheni ya Kemera, shesheni duranie, shesheni tongoretie, shesheni ya magegania. Haya, Kameme, haya, kayo kamwige, Kameme, haya, kayo kamwige. Santa, ni idara ya mwisho ya kurekea tafarira ya Zilizopendwa. Hada sama mugikokoro gushamire tuna DJ J254 ukuru wa Kameme ke ukamwige. Happy New Year. Gathuki Mundu Wakasungula. Ndoka ukunegera mbeca iria iragucenjia muturire waku wothe. Ukienda kugura TV wendagie, wenda kugura kone iratu wendagie, korenda kugura microphone wendagie, kiria ukienda kwendia matunda. Leo naona biacara ngikoretwo ikurite gukura na njira njega muno ya matunda. Ukendagiria andu matunda, korenda guthondekagira andu mboga, mixagira andu mboga ciake, mboga kabici, thukuma, managu, spinach, urimi ucio wothe ta kuria wagigia andu cio ni arimi muno. Ndumu muno ko ni no koro hiu rimete indo ciaku ni rimete guthie gutwara
ndurika nwagite mbeca ici mbeca. Pay bill number ni 735566. Nyo pay bill number 735566 ina nuthu thaa kenda na ndĩrenda nguhe mbeca thaa kenda na nuthu na ndĩrenda nguhe mbeca ithari to ngukurite drone ndagika ici nigetha nduru ngĩ ndĩmĩke ina ndagika 10 ithe tiguo nguhe mbeca ici ciaku na nĩ jackpot ya 400 harĩ andũ ana na aya ngĩana o mũndũ 200 nĩ atĩ ũreka ũrathiĩ harĩa tũthiĩ nawe ũrathiĩ harĩa M-Pesa twende nawe ũrathiĩ harĩa M-Pesa unlock thimũ yaku tũthiĩ harĩa mĩoe M-Pesa lipa na M-Pesa wathiĩ he lipa na M-Pesa ndũgathiĩ he buy good thiĩ he pay bill number ugekira ugetio enter business number ugetio ugekira 73 55 66 thenereko 73 55 66 wekira uguo ri ukoiga account number ri katakiri kameme tondu igwa kameme kau ka muingi twakuya mukamukiria nginya mutoya murathimite amount nduikire kirio kwenda Asha, ndwikira igana. Ndukaherio ni mundu atwikire kirio kwenda ni kura ikura. No wekira igana drone ikuhota guthomeka. So wekire account ni ukuona worio unatuma kwa pesa Sauti Power Limited exactly. Sauti Power ni wera kwa mbeca ici. Wona oguo drone no ndireka ugukorwo kiona wi mbeca ini wekira pin yaku. Pay bill number ni 73 55 66. Haya, are you ready? Kego mbeca riu. Kego mbeca ile sisi chombe. Atari mundu muratuma bicana nake kana u. Medalia nĩ yarega kurehe nĩ yarehe muhotani kama huwa chapo MC mtarajiwa asante sana that award Gathuki Mundu Zilizopendwa ziko tops asante sana thank you muno mwangi wa wenda ni Githumu wagika Flora Mombasa vipi bro Asaroi plus Motors asante sana Beatrice igeni ya shirwana ivas kubwa John Shikegwa asiyothe magitheka shirwana ivas kubwa Iron Rock ane mwari wa Kariuki South Bend Indiana America agitheka muno na ajeri wa gathuria ciothe magitheke na Baba Jau kuria mwena wa heho aigire DJ arudie hiyo ngoma uma wa Kariuki Radiro kunyingirite nginya haria tuned sana with mom and dad. Thank you very much. Madam Jane Secretary. Madam Jane wa secretary yako jiriti atire. Akajiriti atire. Na PK kamsoka kagire kama huruma kwa chief tuko ndani. Na message yako mimi wa. Kapita wa goi kwa gaige tena. Madam Jane wa kule Brook Hill School kule mwana Nazareth anyandikile message ajira Mr. Okay if it possible wasalimie tena hawakuwa wamefika oka church sasa wako home they usually happy thank you very much also I forgot my sister Teresia Njoki akiwa Nakuru wote wanaenda kukusikiza atiriri Madam Jane onati if possible it is possible Kameme haha ni undu waku riu mundu ta wewe urathikiria Kameme koguo wothe ukwenda njike no igwika we ni uranjatha you wish is my commander yes oguo tu koguo ngeithirio muno ani wa boy wa Molo Susan Kanane wa boy Molo ani wa boy Molo mere wa kule Naivasha brothers ciaku cietagwo Boniface wa werwe Molo Johnny Degwe kahawa sukari fafa wanyu wa able dad etagwo Joseph Njoroge na your mom lovely mom etagwo Luce Wangari ni guciara andu afatata inywi Luce Wangari wanaitwa my Molo Mungu awabariki my given Madam Jane secretary wa Brookia thank you tarukuhe besha pay bill number 73 55 66 eko motani wa mbere wa ciringi 100 are you ready now ready kaima ready wangeci na munyakai ready wangeci ready ati rekia wangeci kiande kanangu neko goro ariko tungarubo radio uguo rekia wangeci kiande kanangu neko goro Gorina one man guitar. Rekia wangeci kiande kanangu neko goro oyonge dokudu nyore orandu nyire nyokabi atirekia wangeci kiande kanangu neko goro oyo mandu kundunya ore orandu nyire njoki we mwega wega cio ore okuo wega getagwo Gathuki Mundu redia wangeci uma gwa Kameme kayo kamwigitwe na DJ 254 we wiku ndi mwena wa Embu goko ni gwa Kameme Embu niki wikaga
Eboko no kurima. We nĩwe mũhotani wa ciringi 400 mbeca cia Kenya jackpot. Gai ni wega thimũ muno. Thank you. Happy New Year no thithia mwaka mwerũ mwega. Wanaeta Happy New Year. Thank you, Happy New Year. Asante sana. Agecinia monyoka nacio cia mbere. Ndigetie andũ atatũ ya mũhotani wa 200 etagwo atĩa narua. Etagwo Maina. Saruthi. Ona wina mbeca Charles Maina. 0731 akareka na 020 onake e mbeca-inĩ. Saruthi Maina. 200 ndigetie kuhe andũ atatũ 200 ndigetie kuhe andũ atatũ 200 na andũ atatũ 200. Draw direka thutha wa ndagĩka ngũmĩhe nĩ 45 20 na nguhe andũ eri ndigie mũndũ ũmwe. Pay bill number ni 735566. Tha ikomie tigetie ndagĩka 23 tete ndagĩka 23. Mathaa okamithio nĩ thukuru wa ũtereba wa gĩkĩro kĩa igũrũ Peters Driving School and Computer College. Angukia Smart DL mwaka mpya promotion ũraheo 30% discount. Weyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. Ũka Kiambu Peters Plaza Ruiru kũng'ethera stage Gong hakuhĩ na Cobank Kitengela Gĩthũngũri Limuru wa Marema Building Juja Engineer Kabati na kũngĩ kũingĩ. No weyandĩkithie kũhĩtũkĩra *483*4# Oromerera makinya kwĩgwatĩra offer gakiugo Angukia ũtũme kwĩ 40855 short code itarĩ na marĩhi. Thimũ nĩ 0721328383 0705050504. WhatsApp message kwĩ 0721328383. Share rĩnĩ rwitũ www.petarsdrivingschool.co.ke. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ. Bobea na Peters. Bobea na Peters. Peters Driving School and Computer College. Makureheire Angukia Smart DL mwaka mpya promotion uraheo 30% discount. Oshoke umagario na unique skills share defensive driving, maintenance, customer care na road safety skills. Weyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. Kwĩgwatĩra offer gakiugo Angukia ũtũme kwĩ 40855 short code itarĩ na marĩhi. Ũhoro makĩria arahoka na gatonye wa Aquaman na mũthekia ngei mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Ndĩraria na Joseph Kamau Kamoyo. Na mbere yaku ndanengerwo kuma kwa Loto. Na makamĩria atĩ nĩwĩrĩga kwĩhotanĩra ciringi 50,000. Waiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 50,000 kuma kwa Loto? Ndakenire mũno. Tũmaũndũ we ndahinyĩrĩrĩkĩte ũguo. Nĩ ga project karĩ kwarũgamirie kana nĩ atĩa wekire nacio? Takora school fees ũguo. Bithi ya twana. Na rĩu mũndũ ũrathaka Loto na nĩ akuĩte ngoro ngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra thiĩ na mbere na gũthaka nĩ ekwĩhotana mũthenya wake no ũrĩkinya. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Njĩtagwo Michael Macaria na rĩtwa rĩngĩ njũĩkaine ta Macaria wa ngũkũ. Niĩ ndeithagia na kwendia ngũkũ. Reke tuge internet niĩ nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene na ya mwanya mũno, tondũ YouTube nĩkuo ndamenyire ũhoro wa ũrĩithia wa ngũkũ. Nĩkuo thiaga ngathoma maũndũ matiganĩte megiĩ ũreri wa ngũkũ, na gwakinya nĩ ngũkũ ici ciakũra gwakĩenda gũciendia, thiaga kũrĩa social media ngapost, ngekĩra status na ngapost ngũkũ ciakwa kũrĩa mwena wa Facebook, na hau nĩho nyonaga makastoma aingĩ mũno. Na rĩu no njuge internet nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene mũno. Koguo ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ mwerekeo nĩ internet, tondũ rĩu wĩna internet wathiĩ YouTube nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthomithio maũndũ maingĩ mũno ona marĩa
we utoĩ. Ora star 544 hash ugure 1GB na shilingi 20 ili iraikara idhaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Kameme kayukamwe. Kameme. Kigashirithia dogo ito ona muno makiri. Na runo twamukire wega kabiti. Kameme. 92.3 FM. Mutabo kemenyithio ne K24 Plus app. Reu ndurafatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku. Urafatara o app imwe tu iria ina nyĩmbo, thinema, series, tafarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Kayo kamoi gebe KamemeFM. Nekola ito ne KamemeFM. Mwena wanyere na mwena wamero. KamemeFM. KamemeFM. Asanta, shirika tigarite nijidega cia nyĩmbo gũkũ Kameme kamwe Zilizopendwa. By the meantime, kũgerera gwĩ paybill number 73 55 66 ũnjĩtĩkĩrie ngũhe mbeca. Happy New Year. Gũkũ Kameme twĩna DJJ 254 njĩtagwo Gathuki Mundu Wakasungula. Zote gũthaka Zilizopendwa tũrĩkĩrĩrie. Nĩgetha nake MC Gathuki men mokĩra DJ password mahũrerege. By the meantime, no wakandike na mbeca jackpot ya ngiri magana mana harĩa andũ atatũ aya matigarĩte na ngiri magana merĩ harĩa andũ angĩ matigarĩte atatũ. Mbeca nĩciũngĩka nacio. Mbeca nĩcitũmaga mũndũ akene. Zikorwo na maũndũ maingĩ ma gũkenia mũndũ na gũtherema na kũigua wega. Na cio ndĩrakũnengera we wika. Paybill number nĩ 73 55 66. Paybill number 73 55 66. Ndigetie andũ atatũ Kenya mbehe mũndũ ũyũ andũ aya angĩerĩ ngorwo ndigetie mũndũ ũmwe peke yake. Muhotani wako wa tatu etagwo atakuja hapa nalwa etagwo kidogo Stanley Kidogo Hindi the DJ Junior Nawoka umako ndikiuma kuria mitambo-ini ndakiuga nĩndĩ ndarĩkia tũgũtheka ka introduction na outro ehere na nĩwageithio mũno nĩ andũ a kũrĩa kĩahiti kĩrĩrĩ gĩkũrĩa mahianyũ na kũrĩa mahianyũ mĩena ya ndogi no kĩahiti ũigagĩrĩra mairũ inya ũgathiĩ kĩandege ũgathiĩ mahianyũ kĩahiti waĩ mungu njeci ĩyo yothe ĩranjĩra ngũgeithia ndageithĩka mũno gũtheka introduction na outro ehere ũndigĩre maira maya. Alright. Na ikiwa ni kwa star moja maridadi tena zaidi, nimekuja kuwakilisha kamjeshi yote ya Kiahiti. Mwanzo wote wanasema wako ndani ya KamemeFM. Ala! Haya, mimi naitwa DJ Junior the Hindi ndani ya studio. Asante sana. Haya, Kameme TV ndi ciothe mamuvi maguonaga ni uyu. Ari very handsome nigga here. Neo ho ndi ciothe ku. Ekuthi na mbere basi kekuhe mbeca bado kurengeria ciringi ngiri magana mana jackpot ya ithaa rĩrĩ ũkorwo ũgĩteithĩka na nĩ mũhotani wakwa ndĩrenda kũhũrĩra thimũ ndĩmũrie kana nĩamũkĩrĩte narua. Paybill number 73 55 66. Wi mwega ndĩraria nao Stanley Kidogo na nĩnjĩtagwo Gathuki Mundu kuma gwa Kameme kamwe na DJJ 254. Happy New Year. Happy New Year to you. Ndithĩria andũ erĩ Happy New Year. Eka ndetagwo Njoroge na angĩ etagwo Maina. Nĩ aratakwo hakuhĩ mũno. Wĩkũ wena nĩkĩ wĩkaga? Goni food wa indo cia mbaũ ũguo gũkũ mehera te Nyandarua. Nice mbaũ ũhũthĩra wa mbaũ by the way no wende gũtheremia wĩra tocio waku wa mbaũ ũrona na macini iria cia ona niĩ ndutaga wĩra wa mbaũ nĩ nyendagia mbaũ ũkahotaga gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ na gũkũra na gũtherema you know na gũgũra macini iria cia goro he macini ĩyo ĩtagwo HP 370 ĩkoragwo njega mũno yumaga kũrĩa South Africa na Poland ĩthondekaga mbaũ rĩu maũndũ ta maya mothe na macini ĩno yumaga kĩndũ nĩ gwĩkĩra nginya cia ngiri 366 ĩ cio cikagoro ciĩ goro mũno ta ya mirioni 3.5 no rĩu niĩ rĩ ndĩrenda gũkũhe ngiri 400 wĩke ũrĩa ũkwenda nacio
ngiri magana mana nĩ ciaku rĩu therema. Asante sana, happy new year. Marekania. Shogi nake atagwo atia wa ngiri magana merĩ. Pay bill number 73 55 66. Are you ready? Let's go. Nageithirio Dr. Hook. Nageithirio Apostle Job. Mundu mũrathime ageithĩke mũno mainaga na matiri wa Janeti Kameme TV ũmũthĩ na Friday utuku mkĩgoco marigire na ira mairi kũrĩa thaika kũrĩa na former Prime Minister Raila Odinga mainĩte kũina matiri wa Janeti na mundu mũrathime acio mainaga Kameme TV Sunday ngeithirio mũno thank you Apostle Job na ngeithirio Dr. Hook. By the meantime mũhotani akwa wa ithaa rĩrĩ etagwo atia wa kerĩ wa ngiri magana merĩ etagwo Kevin Mwatha etota Pastor Kim Kevin Mwatha ona kebesha ini Kevin Mwatha 0716 kana 067 ndigetie kuhe andũ aigana andũ erĩ tu ngiri magana merĩ na andũ aya angĩ erĩ a ngiri magana mana jackpot 400,000 akehe ũmwe magana mana ndigie mũndũ ũmwe aca kendigia andũ aya erĩ nigetha nayo kũna ihenya wawe yandĩkithia igana. Pay bill number ni 73 55 66. Pay bill number ni 73 55 66. Kia mami amka bana, amuka. Pay bill number ni 73 55 66. Cheza muziki kia mami. Wayangarira ndathikĩrĩria mĩario horaria na ndakurorora na ngakuiguĩra tha nyingĩ ndaririkana mwendwa ũrĩa ũtindaga ũkĩrumo ĩna ciaria twakuna ĩnĩ njũĩ kona nĩrumagwo nĩ ũndũ wakwa niĩ kĩũme wĩragwo tigane na niĩ ndirĩ mũthomu ũkĩragwo ndĩngĩandũraga ndagĩra ndũ cioro na ningĩ gwitũ mũciĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩoroi kana gũkũ gũtirĩ ũrekererwo mũndũ akwerirwo tikũrĩrĩrwo oro ndĩinyaniĩ na kũgũrĩre mũtoka yũtige gũthiĩ magũrũ aikare metĩkĩtie igũtonga togũthoma ĩkamatonagwo na mũthĩni nĩatongagwo na mũthĩni nĩatongaga ndanahĩrwo ũrekererwo mũndũ akwerirwo tikũrĩrĩrwo oro ndĩinyaniĩ na kũgũrĩre mũtoka yũtige gũthiĩ magũrũ aikare metĩkĩtie igũtonga togũthoma Makeri wagetia tagĩrĩrio rugai nĩkĩkĩra tumao makĩrĩ ũrĩa ũtendaga na waiganire wĩyathe kaĩ matondo kũrai-inĩ ũtonga kanothini ũndũ gwaka ũgatondu gũticokaga ndebe nakĩo makeri wagetia tagĩrĩrio rugai nĩkĩkĩra tumao makĩrĩ ũrĩa ũtendaga na waiganire wĩyathe Twatagĩrĩrwo nĩ aciari kũrĩa kũhinga rĩu nĩ mweyathire mũndũ ethaga ũrĩa kwenda ikĩrĩa gĩakenia ngoro ĩkaĩ matoĩ rĩu ndirĩ rĩa tene nĩ mweyathire kaĩ matoĩ rĩu ndirĩ rĩa tene twatagĩrĩrwo nĩ aciari kũrĩa kũhinga rĩu nĩ mweyathire mũndũ ethaga ũrĩa kwenda ikĩrĩa gĩakenia ngoro gũthiĩ magũrũ aikare metĩkĩtie igũtonga togũthoma kama ndonago na mũthĩni nĩatongagwo na mũthĩni nĩatongaga ndanahĩrwo
Tune manyari na nikulekia tunalekia tafari ya Zilizopendwa na ngoja tikinya bego hebisha 73 55 66 count name wikira kameme amount wikira igana tieti dakika ithano tu kaike magereti andu eri ngiri magana mana jackpot na ya ngiri magana meri o mundu
oi kwanyu ndigacoka mwendo wakwa we mwega sawa mũno. ndirĩ na ũru no kwĩna ndĩraina gũkũ nĩ gwa Kameme njĩtagwo Gathuki Mundu twĩna DJ J254 Okay, ngiri magana mana nĩ ciaku nĩ wakorwo wathiĩ happy bill number 735566 ũguo wothe weka nĩkĩo gĩatũma ngũũrĩre kwĩra mbeca icio nĩ ciaku kĩa mami. Thank you mũno. Happy New Year. Tondongwana ta mũigĩte ndaga gũkua njohwo na maitũ nyambura ndarekangĩ na maitũ nyambura ndarekangĩ ndarĩ tũcokere kana twĩke atĩa andũ aya no ngiri magana merĩ nĩ andũ erĩ nĩ mũndũ nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa na atĩa andũ ngiri magana merĩ ahotani hena mũndũ wĩtagwo Julius ndwatie mbeca-inĩ nake Jemima wa Geciona wa Ngari onake mbeca-inĩ wa Gecini wa Ngari Lydia Ngari wa Gecini mũhotani wa ngiri magana mana ũngĩ nake mũhotani wa ngiri magana merĩ etagwo atĩa narua kũmũria kana amũkĩrĩte tũrĩkanie nao ngro ngiri magana mana ikiuga nĩ kwĩhanda thaa ikũmi we ũkorwo na mbeca ciaku 735566 on your paybill number. We mwega jadida. De mwega fio. Ngoga kora kuma kwa Kameme wa moyo witũ we. Ne na DJ J go kujeta kwa Gathuki Mundu. Na ndakuhuria gukuria kanwa korwa sara paybill number ya 73. 55 66. Mohotani wa ngiri magana mana. Oi mwagani. Mesiaku. Mwathani amũrathime. Amen. Nĩ wega. Jadida. Gĩtie ngiri. Magana merĩ peke yake. Ngiri magana mana sorry. Ndeka igĩrĩ narua 73 55 66 twende kazi. Kwanyu ndigacoka mwendo wakwa. Andũ na ta mũigĩte ndaga gũkwenda na maitũ. Kwanyu ndigacoka mwendo wakwa ndendire kũragwo nĩ aciari aku. Koguo arĩ na rũhiũ maitũ gwakuĩte ithanwa atĩ nĩ ngũthũkia mwana wao. Atĩ nĩ ngũthũkia mwana wao. Kwĩgita ti guoya. Kwerirwo kwĩgita ti guoya. Niĩ ndĩnake nĩ wendo ũyũ. Tondũ nguona ta mũigĩte ndagũkua njohwo na maitũ wairimũ ndarekange. Na maitũ wairimũ ndarekange. Wendo ũyũ witũ nĩ ũgũtha na ũrĩa wendo ũyũ ũramatĩte. Mwendo ũcio maiguithie gũtirĩ njagia na igua. Mbere ũiguithanio mbũri thutha. Mbere ũiguithanio mbũri thutha. Nĩtwarĩkia. Koguo igana ta niĩ ndarĩ kĩndũ ng'ũndũ ikĩgayo babarĩ njera. Akiuma njera gĩkora nĩ kũhandwo itoka. Mũthaka ĩtũkagĩra kwangĩa. Mũthaka ĩtũkagĩra kwangĩa. Gĩgoka Juma. Tũkĩendana nawe kwarĩ andũ aingĩ itonga na thĩni no kĩnyenda. Thakame nĩ nditũ mwendo wakwa kũrĩ maĩ. Kĩa mũndũ gĩtimũ hĩtũkaga. Kĩa mũndũ gĩtimũ hĩtũkaga. Ngĩgirie maithori mwendo wakwa niĩ ndigũthũire nĩ aciari aku. Ndũkegerekero ũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Thiĩ nĩ ngoka Juma tena thuri. Thiĩ nĩ ngoka Juma tena thuri. Tũthiĩ kĩa wami. Ngoka Juma. Oye, ngoka Juma. Hata wakorekuwa karuta. Roi ni 86. 86 bwana. No neo. 1986. Ici nĩ nyĩmbo iria igua imwe cia Kariuki Karuta ciarĩ na albamu yarĩ ya bata mũno. Na ona one man gita ingĩ nĩmaina nyĩmbo ici. Yes. Na Kariuki Karuta Kariuki anjĩrire nĩ Google aranjĩrire. Twarĩ nake no ũndũ aranjĩrire. Ndikiũka nĩ ndĩmũrie he ũndũ aranjĩrire. Kĩrĩa njuga to ti ũndũ mũru. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Ndĩronire nyambe njoke riko. Ndunge nyĩmbo nyingĩ nyine nyingĩ. Tũmwĩra tũtũ tũnini tũnini rĩu ndigũcoka gũtwenda. Na ti na ũru. Tondũ aigaru wahota kũheo kawĩra kamwe ũguo kwĩna COVID ũkaheo kamwe mũndũ akona ta kũrĩha mbeca nyingĩ. No gũikara mũno ũgĩgacoka ningĩ kũu. Ũgĩgacoka nyingĩ ona rĩu. Kabambe-inĩ nyĩmbo nyingĩ. Nĩgetha rĩu gwĩtwo agetwo mega.
jobs na nĩ cikuoneka tondũ mũthuri mwega yes twarĩkia mũhotani wa mũico wa ciringi 400 etagwo Duncan Jeru onake mbeca-inĩ icio mbeca nĩ ciaku ithuĩ tũthiĩ na gwega mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na gwatandũra roho mũtheru ũrotũra na ithuĩ hingo ciothe tene na tene amen nĩ thaa 10 na ndagĩka 2 Jordan Wainaina